kwihoka otamwana twikeruke moko-inĩ maku njokiawe ndũire cio witũ wakĩambĩrĩria inyanda kwendaga otamwana we Jehova ngakwĩhoka itegũthangania dhahabu na fedha itinyotora rĩtwa inene na ngumo itieng'una warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi tirahe thayũ rĩa ndeciragia ndagĩa nacio nĩkahe thayũ na kĩhurũko ci dhahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo ndacinamĩana nũkwĩrahagĩre o wetu mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ ma ngoro yakwa kawe ikare kuo rĩu kwĩhoka otamwana twikeruke moko-inĩ maku wetahota njokiawe ndũire cio witũ wakĩambĩrĩria ũthamaki inyanda kwendaga otamwana twarane nawe ngakwĩhoka itegũthangania Wakarithi wa Daily na Simon Kamonde kĩama kĩratĩtire otamwana twikeruke moko-inĩ maku njokiawe ndũire cio witũ wakĩambĩrĩria inyanda kwendaga otamwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania ũigire nĩũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thĩ ainamio thiĩ kwagĩre wĩhokeku ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria erithia na mawĩra madagoni muonokia ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ rĩu ngũkwĩhoka otamwana twikeruke moko-inĩ maku njokiawe ndũire cio witũ wakĩambĩrĩria inyanda kwendaga otamwana we Jehova ngakwĩhoka itegũthangania dhahabu na fedha itinyotora rĩtwa inene na ngumo itieng'una warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi tirahe thayũ rĩa ndeciragia ndagĩa nacio nĩkahe thayũ na kĩhurũko ci dhahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na
mwĩhokio mũtongagia ngoro ũkarĩhu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ mangoro yakwa kawe ikare kuo rĩu ngũkwĩhoka ota mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku wetahota njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria ũthamaki yanda kwendaga ota mwana twarane nawe kwĩhoka itegũthangania kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndariaca Jesũ ngĩrwo icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akĩenda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano rĩu ngũkwĩhoka ota mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria yanda kwendaga ota mwana we Ngai we Jehova kwĩhoka itegũthangania wenda gũtwarana nawe ũkaũhonie ngoro ici nĩ hũthũ nyota ĩno ya kũihũria makũmbĩ nĩ kuona thĩno ĩrĩ thaka ta tũgũtũũra kuo nginya tũkariganĩrwo nĩwe ici ngoro kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra ndeithia gũtara matukũ makwa Jesũ witũ anjĩtirie ca yake wĩita thĩ ngĩmũria kaĩ Cai ũtanagũkenia akiuga no nginya honia guna maithe ma tene marakara metagia thakame woi Ngai tũhonokio kombo-inĩ wa ngomi mĩgiro na irumi cia ndĩro tũthamakĩre ũkwĩhoka ota mwana ũthamakĩre ngoro yakwa nduĩke rũkenge moko-inĩ maku mwathani njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria Jesũ yanda kwendaga ota mwana kwĩhoka itegũthangania Thank you so much. Hetagwo Reverend Paul Mwai. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 30 akĩrĩ Wednesday ĩtagwo WCW edition ni Wednesday ya tarĩki 23 mweri wa mũgwanja mwaka naguo ni wa 2025 harĩa hothe ore. Good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki harĩa ũroka kũmatha nĩ ũrokire ithuĩ tũkũhoyagĩra hau athiĩ kũmatha ũcimathe ũcione waciona reka irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata tugaga itionagwo nĩ ithayo ici kĩroko kĩega mũthenya mwerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tugaga wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa magũrũ kũrangithia magũrũ maku thĩ nginya kumagara ĩraga Ngai nĩ thengio ti kawaida ti kwagĩrĩra aca ona ti gũthinga tugaga nĩ tha na ũtugi wake tũkamũcokeria ngatho tugacoka tũkaringithia gĩbungo kĩmwe kĩgima harĩa ũrĩ angĩkorwo no hote kũrũgama rĩngĩ wĩ thoko-inĩ rĩngĩ mwĩ stage tũkaina gĩbungo kĩmwe kĩgima twĩ hamwe nawe mũthikĩrĩria hallelujah
kwambata irĩma nyone ũthiũ waku na kũrĩa kũriku ngĩgũcaria arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrirĩirie we mũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngoro ĩno yakwa kĩhurũko kwĩhoka ota mwana ndwĩkerũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga ota mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania Vaza twakinya hau gwira twe live mwena wa Facebook page itu etagwo Inoro FM, YouTube twe live akoni Inoro FM, X ne Inoro KE, TikTok ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM_official na koguo othe ugitwika murata witu tugacokia gatho coko thie kure gwa 22989 kuni mwena wa SMS kana ndumĩrĩri nguhĩ reke tumenye we how is your Wednesday morning hau thire kumatha hau ramathira naho tukuhoere Ngai atinde ho tukuhoere favor ate gwakuru hwaine kunuga gitungu itiaga hau once more jetagwo kihiki wakarĩtwo wa ndeithini ndi mwega agetwo ngamenyererwo na ngareithio ni mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukume. Good morning wakarende gĩthane gĩa kumatha gĩthane gĩa gũikia indo mũhuko nĩguo ma tugaga nĩ mathaa matatũ ikĩhanda mũgwanja gĩkorwo kĩigĩte na matũ na magũrũ merĩ agũkũ mũndũ aranyita maũndũ ũrĩa arenda nandira mũndũ ũngĩ rĩu aithĩte mũtwe nĩguo atuĩkire cia thiri arĩo tiri a thiri nĩwandira mũkũrinũ no by the way Bibilia rĩ yugaga mũtumia rĩ abatie kũhumbĩra mũtwe kũringana na ũrĩa rĩu gũgĩthomagwo abatie kũhumbĩra mũtwe nĩ ta yani nĩ ta njaga rĩu amwe mariganĩirwo makĩhumbĩra mũtwe ici ingĩ magĩtua ti cia thiri rĩngĩ mũndũ athiĩ na ciana cia mũkũrinũ ngorino riho arauga ati ciana ciake itirareka hurũke nginya agĩthiĩ kahinda nĩ irarĩra aratũma kĩhĩkĩre kĩnene ndehera tissue naona kĩhĩkĩre kĩnene rĩ handũ kĩrenda kuona nĩ kĩracũthia acha nione ya mama Ngai niĩ ndirĩ ndona ũguo tũmage ciana ciaku inyitwo nĩ kĩrumi imagine ciana icio ũracirie ta njĩra ciothe igatũ hau rĩrĩa wonia mwana waku njaga na nĩ yaku nyarĩ what is that no menya by the way ũngĩona kĩhĩ kĩu nĩ kĩrenda kuona nĩ kĩramenya ti ũndũ wa kawaida nĩ kĩona he mũkũrũ nawe rĩ gatuana ciaku cia thiri no content kana acha tiuga ũcio nĩ wana ũcio na nĩ acambithia akorinũ mũno na ona matirerekwo mahurũke nĩ makoretwo akorinũ makoretwo magĩcambithio mũno by the way ithuĩ twamenyerete akorinũ arĩa mahoyaga ũndũ ũgekĩka wacamanagia na mũkorinũ ũkamwĩtigĩra atakũgeithĩtie nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na by the way tarĩu ithuĩ nĩ kwarĩ na mũkorinũ wa gwitũ nginya thuraku cingiokire gwake we nĩ kũhoya hoyaga igathiĩ ithuĩ tũkĩhũthĩra maguta tũkĩhũthĩra taĩri gũcingata we huingaga mũrango akĩhingũria maitho gũtirĩ thuraku etagwo wa Njeri rĩu twĩna generation ĩho rĩu twĩna akorinũ rĩu meho mũkorinũ arathiĩ kĩoro na ciana na akaruta mũbuto na agatucu rĩu ona thĩna ti ũcio rĩu ndĩrarigagwo cameraman no korwo nĩ mũrũme agakiugire nĩ mũrũme the children have become so obsessed gwendaga gũthiĩ kahinda ndamera maikare na ithe ndagĩka 2 njoke marega gũikara na ithe ndauga ithe ake ahũre mbica one ũrĩa ciana ciĩnyendete ĩrambinya mũthuri ũũ ogerera aga etoro tiete nĩ thabu ũraruta hau tiete nĩ keki tiete nĩ thigonji ũtwarire kũu rĩu no ũhũrire mbica atĩa niĩ maingĩ kora wakwa nacio ciana nacio rĩ mũkũrũ nawe nacio ciragia mao no mamanungaga
ciana rĩu irakorwo na mũkũrũ rĩ ndũrĩ na kĩndũ kĩega ũraruta mũkũri nĩ wĩho ũramũkĩrĩire wetagwo Mweha wa Mbũrũ mũrata wakwa rĩu ararĩaria ta ararĩ gweta ta rĩrĩ ta Benjamin ararĩ gweta rĩo ndikũrĩ gweta Mweha wa Mbũrũ ararĩ gweta Sararũkũ akarakara piũ akauga atĩ atigana nĩ we nduge nĩ ndĩronire we ũranjigĩra mũtego ũũ Mweha wa Mbũrũ arauga ũkonie ciana rĩo we ithuĩ twamenyerete ona tũngĩ mũkũrũ mũthee ndangĩendire gũcemania na my sister gatehumbĩte wega no rĩu we ũreta ciana thiĩ nacio akonie nĩ macambithio by the way rĩ nginya atumia turagĩcamba ũkarigwo ai ona nĩ modern day parent rĩu mũheci arathiũrũrũkĩtio kidogo na gũkũ njirwa kĩragwo tũrore ũrĩa rĩigana ndĩrĩ na mũheci ũcio kama wega ndabatara ndoro ake agethiũrũrũkithia atumia nĩ mabatarĩ kũmenya rĩrĩ onokorwo no content ũrathondeka rĩ by the way content ũkahũra mbica agera kuonania itũ matirĩ ũkamwĩra take rĩu hũra ta hau rĩu hũra hau mwana acũthĩtie hũra rĩu hau mwana acũthĩtie ithati wana no wega kaba ucamba agĩkorwo kũrĩ kuo gũcanũka kaba ũikara wĩ mũgĩcagi wa true kaba ngĩrambĩte kũruta kĩremba nĩ acambithio honokio ameaibisha wakorino although by the way kĩremba gĩkĩra aratuonia na gũkũ ndarĩ na thĩna tũkĩona na gũkũ no njuĩrĩ ona gũcumu ndangĩcumu na atarĩ kĩremba ona ndangĩrakĩhoya Tetriza ngobia Tiriza wa Mũtaban na wararoria na thutha kĩng'eti araroria kĩng'eti na thutha na hanana na ya mũndũ fulani Otherwise na ũru good to see you mahana ta Gachagua by the way ira nĩ arandĩkĩire Icũng'wa ndũmĩrĩri ĩratũmire njigue kwenda mũtumia mũno na ndĩreyũria wakwa ngĩũkĩrĩrwo kana no hote kũmũtetera Icũng'wa nĩkĩ akĩte tondũ hau augĩte mũtumia wa Legenji nĩ mũmbe atĩ naigĩtwo nĩ mũhunjia augĩtwo nĩ mũhunjia nĩ mũmbe kidogo mara moja Mama Boys Gachagua rĩu ndaragĩũkire aramwandĩkĩra tathikĩrĩria ũnjĩre kana nĩ athuri aingĩ mangĩtetera atumia ũguo Kimani Icũng'wa you can throw all the mats you want at me but keep my wife's name out of your mouth. Pastor Dorcas is not just my wife, she's my queen, the mother of our sons, my prayer warrior, my calm in chaos, my anchor in the storms. When I walk beside her, I walk with pride, not shame. When you insult her, you don't just attack a woman, you attack the heart of my home. This is not politics, this is personal. You disrespected a woman of dignity and faith. You touched a lioness. And now the lion is fully awake. One last warning, Dorcas is off limits forever. A husband. A husband. Muthuri ndĩreyũria niĩ ndĩ kamonderi ndahota atĩra mweta is my what my calmness in storm my prayer warrior the queen of my heart atĩ ĩyo nĩ ngoro ya famĩlĩ yakwa wahutia ũcio nĩ kũhutia ũrahutia lioness na rĩu mũrũthiguo mwene nĩ ũkĩrĩte one more last warning Mama Boys is lucky na atumia arĩa angĩ ũyũ nĩ ararĩrĩria mũtumia wake na sasa kuna wakarende atumia hai we nĩ wathire gũcogotha ĩkũhũrĩrwo
Ekarumerio. Ekora Ni unyuire ringi. atumia arĩa mararorire ndũmĩrĩri ĩyo nĩ njũĩ nĩ menyararĩte mũno na athuri niĩ ta nĩ ndĩrathomire niĩ nĩ thomaga mũno ndĩreyũria nĩ ngũbatara na niĩ mama boys nĩ ngũbatara tũiyĩre thiri tũmenye ũrĩa tũikara na athuri njigua andũ aranĩte na strength ũyũ nĩwe ũnyitagĩrĩra ndũkamũhutia imagine ngoro ya mũciĩ ũyũ nĩ ngoro ya mũciĩ witũ kũhutia ũyũ nĩ kuga rĩu niĩ na ndĩrona atĩrĩ ndũmĩrĩri kũringana ũrĩa ĩrandĩkĩtwo rĩ ndĩrona ti joke it is no longer a joke ndararia ũguo politically aramwĩrire this is personal ĩno rĩu nĩ personal keep off my wife Dorcas is no limit it's a no go zone ũcio nĩ mũthuri ũrarũgamĩrĩire mũtumia wake kamondele wakarĩndĩrĩ no ngai okire atũrore koragwo na magangster materrorist nyitagwo kwĩna nduma mũndũ akĩrigwe kwambĩrĩria nakuo warĩkia gũkĩa Ngai akarehe mĩaramano naguo theri ũkagwata gũthamaka gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie ciugo ici ciaririo nĩ mũtumia ũmwe wathĩnĩkĩte nginyagia kĩmena ciana ciake ciarĩra ũtukũ nĩ kũrarĩra nĩwe wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie arutaga mawĩra ma kũrĩmia akarĩhwo na kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ciake ciarutithagio wĩra mũritũ wana wa gĩkuũ nĩguo iheo irio gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe etagwo wa Kabura Joseph rũrũ etagwo kũrorete gũkĩa thaa inya mũthikĩrĩria ena ndagĩka 45 kũrĩa kware mbeca maisha kwĩna mbeca ciaku kũu nĩ kũrika kuona kanyamũ na ithaa rĩrĩ twenda kũnengera ciringi 10,000 no mbere ndaya mwarimũ mũcwe ena mũhotani atiga anengera 500,000 no mũhotani ũcio dauma ho mĩtambo-inĩ kana dauma akĩnyitĩkana na thimũ no thaa ici nĩ njũĩ nĩaranyitĩkana wega twambe twarie nake nĩguo tũmenye kana nĩ aramenya nĩ mũhotani. Hello Stephen. Yes. Kũhana atĩa? Wega mũno. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Hello, nĩũrona? Atĩrĩrĩ Stephen. Hello. Yes. Hey. Wĩ mwega? Nĩkwega mũno. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Twĩhana mũgĩkũmina atĩ na mũgĩkũnjo twĩhana kamonde. Kamonde. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Kwega mũno niĩ ndĩ mwega mũno. Wĩko Stephen witũ? Ndĩ gũkũ gwĩtagwo Embu. Embu mwena ũrĩkũ? Embu mwena wa Kĩthĩmũ. Mwena wa Kĩthĩmũ. Kĩthĩmũ kũvana atĩa? Kĩthĩmũ kũvuĩte mũno. Ũraĩ mũriku kũrĩa kware mbeca? Ndĩraĩ mũno kũrĩa mbeca kĩroko kĩndũ thinacara na ndagĩka 17 ũguo. O thinacara? Mũcwe uma kuo. Mwarimũ mũcwe.
Na rĩu mwarimu mũcio aratwĩra atĩrĩrĩ maringa draw atĩ Steven wĩ mũhotani wa ciringi ngenenge ciringi 500,000. Yes, Steven. 500,000. 500,000 Steven, na waciria gĩthaa-inĩ kĩa hagaria hĩndĩ ya mwarimu mũcio ciringi ngenenge 500,000 kana nuthu mirioni. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ciĩ kũndũ gwĩtagwo Embu County. Embu County. Wĩtagwo Steven ũ? Wĩtagwo Steven Kenyua. Steven Kenyua. Embu wĩkaga atĩa? Wĩkaga atĩa Embu? Embu ndĩ kũrĩma nĩmaga. Wĩ mũrĩmi? Wĩ mũkũrĩma wa mĩraa. Ũkarĩma mĩraa? Ĩni. Ĩtagwo njamba. Ĩtagwo njamba. Ndarigĩrĩra. Thoko ĩhana atĩa ya tũmĩraa? Thoko ya mĩraa ĩthiĩte ũguo ndĩrekaga ĩkoragwo ĩhana ũguo. Na tondũ mwarimu mũcio ndarĩ arainũka arĩa gũkũ akĩriũngariũnga-rĩ, igĩkĩenda warie nake mwĩre mbeca nĩ cia mina wĩ mũhotani na thimũ nĩ woya na nĩ wanyitĩkana. Nĩguo. Mwarimu mũcio. Hello. Good morning. Gũtirĩ kaũru ĩ. Ũcio aretwo Steven. Steven Kenyua. Steven kwerwo atĩa? Kwega mũno. Rĩu rĩ. Harĩ ũndũ ũrandica. Ndwona ndakũhũrĩra na namba yakwa rĩ. Ireruta ta mũndũ ndaigua. Nĩguo. Ta ũhoro wega tondũ nĩ ũhoro ngĩmakia. Nĩkĩo ũndũ na mũrĩtia mũno no kena ũkũgeria ngeririe ũguo kĩroko ĩ. Nĩ ũrĩ wanyona handũ Steven? Ndageria ũguo ndauga tondũ ndĩrĩgĩte gatana rĩrĩa twĩrĩkanĩte ũracia ndauga tiga ngerie. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Steven. Nĩ ũrĩ wanyona handũ? Nĩ ũrĩ wanyona handũ na maitho? Tonanĩte mũno. Ta njĩra nĩ kũtuonanĩire. Tonanĩire Embu? Gataũ-inĩ getagwo Kĩthĩmũ. We nĩwe wahotanĩte ciringi mirioni 2? 2.1. 2.1. Kũndũ ndokĩte kũndũ ndarigicĩirio nĩ nduthi tũgĩthiĩ gwaku mũciĩ. Ĩni. Na rĩu wahotana ciringi 500,000. Hello? Nĩwe wanjĩrĩte kwanyu nĩ wa Njengi? Witũ nĩ wa Njengi. Wa Njengi. Hau gĩthĩi-inĩ opposite gĩthĩi kĩa factory. Rĩu rũgano rwaku nĩ rwamakia tondũ ndiĩ ndagomana na rũngĩ ta rũu. Na Ngai mwena waku. Nĩguo nani nĩndetĩkia ũguo. Rĩu kĩihũthĩre wega. Wanjĩrĩte ndio kana wanjĩrĩte nĩ mamu wanyu warĩ mũrwaru hĩndĩ ĩmwe kana hathiaga atĩa? Hathiaga atĩa? Nĩ mathe warĩ mũrwaru. Na nĩkĩ ndakwĩraga ũhoro wake ũrĩa warwarĩte higo no. Na rĩu ararĩ mũcotera kidogo lakini nĩ arakorirwo ahona. Araumire thibitarĩ last week. We harĩ Ngai ũhoyaga. Na Ngai ũcio nĩwe wa ma. Nĩguo. Ta geithia andũ erĩ. Nĩguo. Geithia andũ erĩ. Hello, nĩ wega mũno tũtiranyitana nake wega. Wakarĩndĩ nĩ waigua mũndũ ũcio nĩ ahotanĩte mirioni 2.1. Halo. Na njoke ngeithie niĩ kũrĩa Mũrang'a. Ngeithie my sister. Ũrĩa wĩtagwo Njeri ũcio maikaraga na mama. Ndiendaga kũmũtiga. Mami wanyu etagwo atĩa? Mami mamu etagwo Alice Kafura Njagi. Congratulations Steven witũ. Nake maitũ akĩhone na ihenya. Nĩguo. Asante sana. Aigua. Mwalimu. Sawa. Oigua? Ũcio nĩ mũndũ ũrĩte mbeca maita merĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno manarĩa maita makĩria ya rĩmwe. No ndiĩ ndagomana na scenario teo tondũ ndamũhũrĩra na thimũ ya studio tondũ ndingĩmenya rĩ. Rĩu tarĩ wĩno ndĩmĩandĩkĩte 2 million wa Njengi nĩguo ndĩmwĩtĩte. Nuona rĩu ndakora nowe ndahete hĩndĩ ĩmwe.
na nguririkana twi hake mugunda-ini tondu twathire na nduthi nie ndi ngari-ini ngiumirwo ni nduthi na hari mutungatiri wiho na ndingirikana kiugo handu athomeire twathi gwake ri twaragiria handu mirai-ini na aumite ni mirararima na ni amakia muno ni ngai na gutire mundu utangihotana angikorwo ni muciari uratungata ri na mundu ucio tondu ona njiraga ni angiekite maundu manene tiga ni mamu wao ari murwaru na nuona kiundu kihanika ni kiundu in fact mundu ta ucio na njagirirwo ni hindi imwe ri ngamwita guku atuhe uhoro wa kiama kia very true tondu ngai ni akoragwo kuo na ni ari ciama asante sana thank you so much thank you icio cietagwo mbeca cia kuma kuria kwa Rembesha Maisha muthikiriria wabata ni ati kumenya thaa 4 ina ndagika 52 mbeca cia Rembesha itithirite thiini wa githaa gia thirika wina mweke wa kwihotanira ciringi ngenenge ciringi 50 igithie kwegera thaa 7 wanyita igithie kwegera thaa 7 tukirikia githaa gia thirika wina mweke wa kwihotanira onawe muthikiriria ciringi 50 ni ugucienda uguthaka atia niguo urike thiini wa draw urathie thimo-ini yaku ukahura namba *272*1# *272*1# ukarumirira mutaratara na githii giki gitirarihio ona ciringi imwe guthaka uria kiarengaga ciringi imwe ugithaka riu gitirarenga ona ki uria ureka no kuhinya *272*1# ukarumirira mutaratara ndukariganirwo ati giuthi no gigukwire meciria thake na wigiririki na yo Rembesha Maisha ni hitukie ni gathurimo ni BCLB license number 199 giuthi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 yes tauga ni kwa Rembesha Maisha mweke waku wa gucenjia muturire we mwena ucio *272*1# etera ciringi 50 igithie kwegera thaa 7 kana tugithie gutiriha githaa gia guthiririka yes M-Pesa sokoni riu turia ni twaingihire na andu aingi ni makungitio wara na mbeca ciao ikaiywo kugerera thimo niguo wigitire kumana na turia ni wega ndukanonie mundu pin yaku huthira mubango wa pochi kwamukira marhi maku mothe no ngikwira mundu ni arenda gukungia wara kugerera M-Pesa tumandumiriri nguhi kugerera My Safaricom app kana 333 niguo utaukirwo ni icio makiria riu ceceni ya Inoro FM tunyitanire na kambuni ya Safaricom niguo tukuhaririria mugithi munene wa kugendera we muikari wa Mount Kenya kana Kirimaini niwe mande mari thika kiganjo keno Murang'a Kangema no thaya muthenya wa ira manari mukuru-ini Karati na Nyeri na Caka umuthi Wednesday marathie na Rumuru mathie na Nyuki marikiririe na Timau muikari wa matura macio nari korwo we yumiria ukorwo gitaukiro makiria ni undu wa kindu gitagwo M-Pesa sokoni lipa na M-Pesa no regi guteithia utaukiro ni undu wa maundu megie pochi la biashara no utaukiro ni maundu ma tumuki kana tunukiwa na maundu mangi maingi utungata ungi muingi umaga gwa Safaricom we yumiria ucemanie na tangathi itu wendete Jeff Kuria karibu mukurino gikonyore mwitagwo DJ Mark George Msapere ni undu wa rwimbo Munai Mwala na Atea ucoke ucajamurwo na rwimbo mwaki ni Tony Yanga toga ni umuthi msafara mwega muno ureheirwo ni M-Pesa sokoni yes tutware kuria kwa Wigo nirenda gukuria kiuria ki haha muthikiriria wa Inoro FM hihi no wihokeire andu aria wendete no ucio wihokeire ciana gutwara ciana ciaku thukuru no ucio gutwaraga wira-ini kana no ucio kuinukagia mathaini ma utuku riria urauma mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo riu ni njira njega thorime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari cio na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utomeritwo Wigo kuri 20425 onawe kuona ucamba Wigo let's go sasa tuthie na mbere kumatha kuria kwa Rembesha Maisha twauga ni *272*1# ucio niguo mutaratara uria ukurumira niguo korwo githaka na yo Rembesha Maisha kahetokio na gathurimo ni BCLB license number 199 yes thaa ithano tigetie ndagika 4 reke tuine ruru rwa kabura twarurengera gatagati turikie na ruo githaa giki gitao githaa gia kumatha githaa gia thiririka wa Karidi na Kamode good morning nyitagwo kwina nduma mundu akiriwe kwambiriria nakuo
kiugo kia Ngai akarehe mĩaramano naguo theri ũkagwata gũthamaka gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe ciugo ici ciaririo nĩ mũtumia ũmwe wathĩnĩkĩte nginyagia kĩmena ciana ciake ciarĩra ũtukũ nĩ kũrarĩra nĩwe wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe arutaga mawĩra ma kũrĩmia akarĩhwo na kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ciake ciarutithagio wĩra mũritũ wana wa gĩkuũ nĩguo iheo irio gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe mũthenya ũmwe nĩonire kĩbarũa akĩrĩhwo na kamũtu ka ngano na tondũ ndarĩ rũgĩo agĩciria oe nĩimba tega matũ mũthĩni ndarĩ mwene Hodi wendaga mũndeithie na rũgĩo rwa cabaci na ndũngĩconoka ũronire mbeca cia kũgũra mũtu handũ wa mbeo ũgũre rũgĩo nĩ handũ ndĩrarĩ kũrĩmia ndĩrarĩhwo na kamũtu ka ngano ũrara kũmwĩra mbia kũgũre rũgĩo na ndũngĩconoka ndũthire mũtu ũcio kũnenge 50 ũkagũre mbembe cia gũthandũra na nĩcio menyerete kũrugĩra ciana kũu ona ko waheo rũgĩo rĩ nĩũmenyaga cabaci iria irugagwo no wonirio nĩ hakiri cia thĩni ndiũ kũrĩa ikoragwo tauma haraka mũno kana kũrĩkithia ngui kahingũre kagui kau we arĩo Thengiũ Ngai akũrathime twana twakwa gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna tondũ rũciũ no atuĩke ũteithio waku ihinda nĩrĩakinyire Ngai akĩmũrathima rũng'ũrĩ-inĩ Ngai akĩmeria neti gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe Thank you so much. Hetagwo wa Kafura Joseph tukwamba kuingira metha-inĩ itu ya mohoro twamũkĩre me mathaa ithano to nĩ thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Minister wa urimi bururi-ini Mutahi wa Kagwe ni oritie arimi aria mena migunda minene mahande mbembe cia gathika iria cihuthikaga guthondeka irio cia mahiũ. Kagwe augite thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ umanite na wagi wa mbembe na indo ingĩ cia guthondeka irio gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtie hĩndĩ ya kũheana macini cia mũigana wa ciringi milioni 24 cia kũhehia iria ndĩri-inĩ ya iria ya Wakulima kũrĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, torĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratumenyithia. Kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa Wakulima ndĩri Mũkũrũ-inĩ nĩkuo minista wa ũrĩmi na mahiũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe araheanire ũhoro ũyũ kũrĩa orĩtie andũ arĩa mena ng'ũndũ nene gũkũria mbembe cia gathĩka nĩguo ituĩke cia kũhũthĩka na irio cia mahiũ na macũngĩrĩrio nĩ thogora gũikũrũka. So we want to lease government land kwa wale ambao wangependa kufanya kazi na hiyo mashamba, ambao wanaweza kufanya large scale farming for yellow maize. Ndio hiyo mahindi ya yellow iwe inatengeneza chakula ya nini? Ya ng'ombe. Utengeneze yellow maize, we make cattle feed. Ndio hii mahindi ingine na sisi tunakula. Because this is why cattle feeds are expensive. Because we are competing with cows. Wewe unakula kidogo, ng'ombe inakula kidogo. Kagwe akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi a iria marĩ na thĩna mũingĩ nĩ ũrĩa thogora wa irio cia mahiũ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kuona mũingĩ ũragayana magetha ma mbembe na mahiũ. Atongoria arĩa angĩ arĩ hamwe na John Kagucia ũrĩa nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa Wakulima Mũhĩka Mutahi makĩgathĩrĩria ikinya rĩa kũheana kuras cia kũhehia iria mwena ũyũ. Ndĩrenda kwĩhoka support ino iroka ya the coolers na maũta macio guo nĩ megũtũteithĩrĩria, because at the end of the day kiria mũrĩmi arenda nĩ kiria gĩkũingĩra thĩinĩ wa mũhuko wake, kana toguo gũkĩrĩ. And you have found need to bring us those tanks that will help us in two ways. Ya kwamba tulikuwa tunapoteza maziwa kwa kukosa hizo storage tank, na tena the worthiness of those tanks value is about 8 million. Hamwe na ũguo arĩmi makĩũrio gwĩtĩkĩra kũhe ng'ombe ciao njanjo na kũhĩmbĩria makinya marĩa maraheo nĩ ataaramu a ũrĩmi nĩguo kũruta iria rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona gũkũ nokuo mbeca ciao irongerereka. Tupeleke Nigeria, hata tupeleke huko Dubai kwa sababu wanahitaji maziwa yetu, but their condition is your cows must be vaccinated. Na mimi kama PS wa Energy, the cooperation I have with the Ministry of Agriculture is to ensure that every time there is a cooler that is being delivered, mimi naeka because hiyo cooler hawezi fanya bila nini. Hadu-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthondeka ndaraca ya mũingĩ gũkĩra na magũrũ wodi-inĩ ya Gatimũ barabara-inĩ ya Nyahururu Karaũ gũthiĩ kũrĩa Ngirigiri. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya barabara Engineer Joseph Mwangi nĩwe waiyũkĩtie makaya ma mũingĩ ũrĩa ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa mĩtino barabara-inĩ ĩyo. Mbogu aheanĩte ũhoro ũcio agĩthũrima mĩako ya barabara icigo-inĩ cia Njororoko na Karaũ kũrĩa Nyandarua, torĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Twacera gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno ya Riverside Bridge nĩ ndũmĩrĩri tũkinyĩire njega ya thĩna ũrĩa andũ makoretwo makĩgerera, na ũndũ ũcio nĩguo watũma tũke nĩgetha twĩtĩke kĩrĩro kĩa andũ aya a itũra rĩrĩ rĩa Igwa Mĩtĩ arĩa makoretwo mathĩnĩkĩte mũno ciana gũthiĩ thukuru, ona wenyewe gũkĩra ndaraca ĩno ya Riverside Bridge ĩrĩa arĩo mũhaka wa andũ a Nyandarua na Laikipia. Mbogu aheanĩte ũhoro ũcio thutha wa gũcera ndaraca-inĩ ĩyo na kuga waki ũcio no nginya wanjĩrĩrie hatarĩ kũmaĩrĩria kumana na ũgwati ũrĩa ũrĩho wa mĩtino ya barabara. Na nĩtũgĩũkire nĩtũgũthiĩ na mbere na kũdesign ndaraca ĩno ihinda rĩtarĩ haraya na tucoke tu implement Fruit Bridge ĩyo mbere ya mwisho wa mwaka ũyũ nĩgetha tweherie ũgwati ũrĩa ũngĩkora andũ a itũra rĩrĩ, nĩgetha ona magĩe na thayũ matige gũikaraga na guoya rĩrĩa ciana ciao ciathiĩ cukuru ikĩinũka kana igĩthiĩ. Ndaraca ĩyo nĩ ya bata mũno kuona nĩ ĩhũthĩkaga ta gĩtoka kĩa kaunti ya Nyandarua na Laikipia, na andũ aingĩ arĩa nĩ hamwe na arutwo nĩ mamĩhũthagĩra. Njĩtagwo Kĩmita wa Njoroge kuma mwena ũyũ wa Riverside, na tũkoretwo na kĩrĩro kĩnene kĩa mĩaka mĩingĩ gĩa kũhoya ũrũgamĩrĩri wa KENHA nĩyo Kenya National Highway Authority ĩtũthondekere barabara ya andũ kũgera na magũrũ, tondũ mahinda maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩgera haha mathaa ma rũcinĩ ciana cigĩthiĩ cukuru na rĩngĩ hwaĩ-inĩ ciana cikiumĩra na andũ magĩthiĩ mawĩra na makiumĩra, nĩ tũkoragwo tũkĩona mĩtino mĩingĩ mũno, andũ gũte mĩoyo yao, tondũ ũngĩrora bara ĩno ndĩrĩ na footpath kana njĩra ya kũgera na magũrũ, koguo ũkoraga andũ ciana cikĩgera harĩa cikorwo cikĩhatĩkana na ngari, kana okorwo citiahatĩkana na ngari mwena ũrĩa ciragerera mwena ũyũ,
either way gutire mwana safe wa ciana icio kana ona ithuĩ enyewe turagera na magũrũ koguo no tuhoye thirikari through Kenha ĩtũthondekere footbridge. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano irahetũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matama mangĩ wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka no twende tuthererie taũni nĩguo tũhote kũhũra biacara tũtarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra njĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakoragwo gekogĩ mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biacara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Angĩkorwo ndũĩ kwĩhaka makeup na no nginya ũhakĩrwo handũ hangĩ, ndũkone ta ũrahĩtia gũkua product ciaku ona indo ciaku cia kwĩhaka. Nĩ atĩ ũhũthũ kuonekana ta ũretĩĩa kana kũgitĩra ngothi yaku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ rakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nĩndokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangĩma tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyukie tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Na ruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ.
nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩigitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Unaguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ? Hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atirĩrĩ we, tigana na mathabuni maya ma kawaida. Hũthĩra Msafi detergent ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa na mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia. Ke kanungira wĩigue. Uranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ hotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko, ũgatiga moko maku marĩ mororo na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana duka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Nitiguaga kwenda na rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ ekirwo gatũmaga ndithimũkwo rĩngĩ ngaigua ndĩronere Erebaroro ruinetwo nĩ Tony Young nĩruo latest in fact rwĩna thikũ mũgwanja kuma rwauma rwĩna views 600,000 ma twendi rũra trendi thĩinĩ wa namba 5 mwena wa YouTube. Tony Young nĩ mũini wĩ kũndũ gwĩtagwo ũmũthĩ nĩ Wednesday. Ũmũthĩ team ya Inoro FM ena Rumoro kũu nĩkuo marĩ Mota Jeff Kuria Akareba Mokorino Gĩkonyore DJ Mark George Munai Mwala Atea na ruo rwĩmbo tũranengererio nĩ Tony Young. Nĩ mũbango-inĩ ũharĩrĩirio nĩ kambuni ya Inoro FM kana ceceni ya Inoro FM tũnyitanĩire na Safaricom gũtigĩra atĩ nĩ wataũkwo makĩria ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgitĩra mũno kumana tũrĩa nĩme na nginya kĩndũ gĩtagwo pochi la biashara ũmenye ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata ũcio na ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgunĩka. Tukwamba gũthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nginya na Rumoro. Reke tũmenye mwena ũcio maikarĩte atĩa, reke tũmenye kana mũikari wa na Rumoro nĩ ayumĩrĩtie na reke tũmenye nginya makĩria kana nĩ aramenya kwĩna iheo mama. Yes. Rere turahũrĩra u my babe. Oh yeah, you're calling your babe. Alright, kanyare. Sasa. Akarede. Eo. Kwa acha. Nĩ kwega wĩ mwega. Tendera mũtwe mwega. Asa ndauga nĩ kwega wĩ mwega. Thimũ yanyu ĩna thĩna. Ndũranjigua. Ndakũigua. Wewe atia. Ndĩ mwega babe, kũhana atĩa? No mũracafa kambuni-inĩ ĩno ĩyo. Mani gũkũ Akarede aiki marabuata gũbuata mani. Tondũ? Tondũ gũkadunga amũhiki credit kakanjĩra Amiwas forever. So marenda atĩa? Rĩu tũgũkũ na tũthaici handũ haretwo na Rumoro. Aba ũyũ horo wa hiki. Twĩna Rumoro. Ahiki nĩ kĩmeka? Ahiki ndakware nĩ marabuata Rĩu erĩ ndaracĩria na credit ya ngiri. Nĩ ũramera nĩ niĩ ndakũheire mũcibi? Nĩ ũramera nĩ niĩ wĩyohete mũcibi wakwa belt? Korea mathogithi nĩ kiura njambia onea. Rĩu rĩ Akarede. Tũgũkũ na M-Pesa Safaricom. Mwĩna Rumoro mũthĩ? Twĩna Rumoro tũrorete na nyuki. Nĩ mwarĩkia na Rumoro? Nĩ ho tũra wind up. Okay. We are winding up. How is Narumoro? Narumoro people are very good. Kwĩna heho? Ti heho atĩ ngĩra no titaira. Mũthĩ nĩ heho njega ano mũthĩ I've done short. And open shoes. Wĩkĩrĩte kĩnyatha?
in the vest. You are serving legs. And I'm serving legs and I have spectacles. Tena kebebe kia safari kwa mge tena nie. Aya. Aliana ke kidogo hii. Othieta kinya safari kwa monene. Doing the better option leo draki ya mundo mwera. Na twirega kuria riria wirega kugura munene ugiikia kindu. Niko mwikiria abawarie nake. Na ndukamure ntudetaga because ndinamumanyithia mau. Hi. Hi, wakarede. Kwana atia we mwega? Utsena uritageithia kamundu kau ke hau thutha. Ndi sawa muno uhoro waku. Igihejire na uru noguo wothe muno niki mundu giki ni maheni. Ndionete mundu no mura mwenda nuora twenda. Ona ya kemisiara ya na ndari na ndira ahoya. Oi, que konyore. Man down. Ule maramenya ni ndinde nacio. Wetagwo atia? Catherine Mwangi. Kuma kwa Safaricom. Yes, mwena wa Safaricom nditereire mwena uyu wa Mountain. Okay. Yes. Gikonyore nyarare koruta wira. Asa. Mutike Ona ati muigate. danyu mete thutha ndirahota kuruta wira ni ndu wake. Muigatei acoke na guku. Niako inuko mothe no nginya inuke. Very good. Wanacokera nyi ndu batumia yake Nairobi. Ni maramu misiri maraje. Ko hana atia? Weko tikuruo mothe tu mwena wa Narumoro. Na customer itu mothe ni meyumeretie muno. Yes. Mothe gutire na heo taira mwena uria wa Nyeri na Chaka. Oguo kwina kaurugari kega ko customer itu ni tuona ona matira igwa hewa. Nigiona indo ira tura maheri. Onyige muno cia kumachanga mucagutire na heho. Atiriri. Mwena iheo muraheana. Nyingi ona matingiriki hana Rumoro na tungitinda. Mwena airtime. Gakiro gidaha ginya gikonyoreri. Adi mahete sigana tena igi gitiwa tigaria. Very true. Nyingi cia kuheana. Muramathomithia githomo kiriku? Ruo nere kila tu ameka muno ri. Macokeria ngatho ni undu wa miaka 25 gukorwo na Safaricom. Wow. Arafu negere 18 ni gukorwo na M-Pesa. Na chogo mora akigwa ri muthe ni kia so muno ni ya M-Pesa. M-Pesa. Tugathi rire turekia meta kiria M-Pesa sokoni. Bitwa mwena wa M-Pesa turenda customer atiriri. Ibita Safaricom ri twina maundu maingi muno mega matutu mureheire. Garora customer itu ya mimea na yeri kwena customer tani tagikonyoro yagegere tikukuhoya shiringi kana. Ona tani ni customer. Customer tani na gikonyore riri. Kuhoya tiganari. Turenda customer kwena kindu tureta zidi ni money market. Wena shiringi ya kuigana tishindira mutumire hwairi handu athi kuria athi akuheka muiki gake ri acikire kiria zidi ni. Dushikiro quality yokira. Kama kanisi ciaranite. Na no nginya ndore kana ni arekiri uguo. Ciakorwo ciarithanĩtio. So zidi nĩ kũigithia? Nĩ kũigithia. Igathiĩ na mbere gũciara irio hau thimũ-inĩ. Irio hau handũ acikarie ũguo wĩcikarie M-Pesa-inĩ bũrĩrĩ. Yes. Ikire zidi. Wona wacikira o muthenya. Cigathie mbere na gũciarithania na gũciarithania. No ngĩenda cio ciratithanie biũ rĩ ũmwĩthe kĩra igana rũciũ kĩra igana rĩngĩ o ũguo. Zidi rĩ? Mũndũ akũmĩona atĩa? Zidi rĩ no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku no ũthiĩ kĩrĩa twĩtaga USSD ũhinye yaku star 334 hash ũthiĩ namba ithano twĩtaga financial kĩrĩa services oro steps au nĩũkuona zidi ambĩrĩrie na kũjoin wona warĩkia kũjoin rĩ ũgũcoka ũthiĩ star 334 hash ũthiĩ ũinvest na ngĩkorwo no na process yo nene muno ri tondũ ithuĩ gũkũ na kĩria na Rumoro andũ mena smartphone ũrĩa tũramera atĩ kĩria M-Pesa-inĩ app wahingũra M-Pesa app yaku ĩkĩra pin rĩ direct nĩũkuona zidi. Wow. It is very easy. Nĩũkuona zidi hau no kũhihinya zidi wambĩrie kuinvest ona hau igũrũ rĩ nĩũkuona balance ĩrĩa ĩciarithanĩtio nĩũkuona kaira uronire mbeca cigana wina balance ya mbeca cigana uko. So the app is very easy. Kũu nĩ kwa zidi. Kũu nĩ kwa zidi. Kũrĩa kwa pochi?
Ugathi customer mwena oyo ngi wewe mwigu wa biashara ta guko na Rumoro wena ka biashara gaku kana ki biashara gyaku kindene no nditurakwera kindu gitagwo pochi kana lipa na pesa na tugo kana tuna dige marathiuruka magioka matukaine maku magakorwo nigwa customer mo kari handu magutumagire mbeca thimu-ini ri magutumagira account ni yaku ya lipa na mpesa kana pochi na ciri house secure muno gutiri mundu ungicihutie na gutiri mundu ungika withdraw ginya reversal ona reverse gutiri mundu ungihutia na ruwe ikaraka wewe mojorithania wa biashara ri niturakwira wina zidi wina lipa na mpesa wina pochi la biashara kama kanisa la kuheruni okay niwe yako ya biashara umuthi ungena stock yako ndira igana ri ukariga hau hada karuni ukona na runi runo uri kuma thiko 14 ginya thiko 30 wow unaona tutorareta customer customer wa biashara na customer riwa ya gutumanira na guthi kuruta biashara gutiri customer tutararora mundu we biashara-ini na mundu wa kawaida tari ma biashara-ini na mundu wa kawaida. Thank you. Ni wega muno oya ndikiaga gucoka Nairobi ri menya niwe ndiye ndimwete poison niarogeto otera wetagwo atia ndetagwo Catherine Mwangi yes akogura nanio Kate uko majitaka Kate kana Miss Kate baby Nego mwira huwa inerudi mwirete. Thank you. Asante sana. God bless you. Thank you mwana. You too have a beautiful fruitful day. Wakarede. Nike. Leo my cars. Pero ndio ora mathaitha na tiri urakwenda. Sizora mami. Pesa leto kwa ya yumbe gas. Monene. Ndukijikiria kindu njiraga kuria riria wari kuo. Na ni gukihota ngahoera bururi fast. I'm busy guys. Goodbye. Guys, mwathani. Ena wira witu wadati. Hey, I'm busy. Kwenda na rigi gaigwa kuhikania no kaundu ekirwo gatumana ni thimo kwa rigi gaigwa nderonere taingi committee suicide no ndaririkana ndoitu decide kuhorera aende tiondo pathe uri agero the nguga tiondo pathe uri agero the tima etio toma de kone moigaga na magatara twerane na kwandire geni nera kimena doito narata ona diendaga kumona ireria tugogo Kenya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de John Mfalme gatodo koera watia nigeragia kwioera ngeiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire ngoro yakwa iganire kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire muguruki ndoire ndirareirwo bara aende tiondo pathe uri agero the nguga tiondo pathe uri agero the baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares wari kaire tu kamere ndakuonaga ngaiganira nyuma murwaruga ona waigirite bekihaire ugituma ndiriganirwo twinawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra wari kaire tu kamwanya aende tiondo pathe uri agero the nguga tiondo pathe uri agero the
thima ethio ndoma ndikone moigaga na magatwana twerane ndakwa ndirege ninera kimena ndoito narata ona ndiendaga kumona gegeria tugo Kenya aende tiondo padore agerode nguga tiondo padore agerode Joseph Aita Gaideria Musa Nasiri Umwelele Jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max Athawe kuma Githunguri kuu ni Kiambu County ni kwa mheshimiwa agathani wa Mucoba etagwo Tony Yang retagwo wathi urihagirwo thiruru thaa ithano muthikiriria kihate wega na ndagika 28 oni mucio tugino tana Inooro FM ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku asante sana enjokenaga muno twamenya tuna murata tawe o ate twiguko studio twakorwo tuna mundu turatirikana nake ati matumewe me Inooro moko ni mume wira-ini matume Inooro we nawe urauga matume wira-ini moko me Inooro ndona kuria kudakuga matumari ndona kudakuga muo aende tiondo madore agerode matumari Inooro yes namo timuo ni Inooro na moko na mume wira-ini we kuria by the way ndonire riri Kidikire atumia ni muonetie rukuku aya mara macaragia guthie kuinira Kidikire maroni oganga mbute no riu ni athie gwika atekerea ku empowerment ni gukorwo gucaritio atumia ku dance na kumugiriria na gwika ngami na gukiuga ni okire na makorwo mereirwo mbia riu nao magakuo ndironire maumirite kurakara maraina uguo me gikundi kinene magatigirwo ngũ ici magaya nari o mutumia ne arahota kuinukia kimanjika gia ciringi ingi nengi 64 bob magaya na ararika empowerment mwaki uguo riu athi umenye riu aya maracario nigetha riri gutika oneke ni noma si noma ni fire auga kaundu ri akaugiririo wega akaugiririo iko dance riu atumia makamuinira akonekana ni etikirikite so marikia kuina ri makaguthwo mbeca iria makwireirwo hari atumia 21 maraguthwo 2,000 magaya na ciroka kindu 64 bob athie gwaku na nä aroretwo igå atinde må thenya må gima å kä hiå ria na må thuri guo nä egå kuona TV nä å rä a å rahiå ria ararethä naä kinavenye tumeiba tumedas tukasema kinikitosha tukasema wewe ndiye unakula huku alafu natuachia 2,000 tugawane watu 25 sasa mtu shiriki 24 64 tutapeleka wapi agathi ikamba-inĩ ona ikamba mararĩra ũguo akora wathi wa mwekamba magatigĩrwo 64 bob no he kũndũ arathire arakĩra mĩhaka maratigĩrwo 100 bob each rĩu ũcio rĩu kũu nĩkuo kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũu nĩ banoma cinoma empowerment umenya thiri humbokaga hĩndĩ ĩrĩa ũngĩaga kũhingia ithetiguo ta njĩra mamu wanyu athiĩte akahiũria ona kabandũ kamerĩre kĩndũ ithetiguo moke arĩa megũkwenda magoka tondũ no maumĩraga no menye matikoragwo atumia a rika inini nĩ atumia maikangĩtie mĩaka
Mana negerwo. Utumia miaka 60. Akayo ni 60. Makane. Makora rugamiro ni one bob. Mimi ni noma. Omenya riu aria matanetwo no kinya mekire saiki. No kinya tondu ni muramenya ni muri neo. Rege makora. Oria mukuina na kiona guo mura expect kiondo giki. Kindu kirito na irane no sikiona kwa atumia marauga atiriri. Niliona kikapu imejaa pesa. Akini tumetoroa 2,000. Tukawande. Kidiki. Na video tiki murekia bara. Kidiki no atumia ito matika murekia bara. Atika murekia bara. 64 duma nacio. Wau mero muinira ne 64 bob. Anko agithire. Anko na pigiria atumia. Riu marathie mwena uyu ungi no ni maranyarirwo muno. Atumia matibatie kurutithio wira ucio tondu ona kabando kamerire kindu mere moke mehothe. Ithe tiguo mundu kwendete na kamenya kindiki ni fire ri. Mundu atambura we fire, mundu atambura we normal ri. Ni gukuinira na ndakurihie. No ena guthia atiriri. Wakarinde mundu angimenya ugutura uheaga mutu nigetha na nie nguheaga kiria ndinakio undu ucio ndure hindi ukanyonia kuhanda mbembe riu ungimenyera tungimenyeka thina witu ko wi kuhuna nda tugutura tuhenagiririo tugutura tuheagwo kamutu cikagura kamutu nigetha rucio ninge tukahuta tuheo kamutu na ithuĩ hĩndĩ tugoka guthaithwo finally no kinya tuge kondo nigetha turenge tuheo kamutu. So nilipe nikupe. Nipe nikupe. Niguo tuwi. No ithu tuwi uguo. By the way nyonire Njoroge wa Githĩnji makiorania atiriri tondu turauga thirikari ni corrupt ri. A Kenya o ni corrupt. Tutaki undu wa free ithui. Atujui. Omenya atiriri corruption ingithira thirikari-inĩ ri. Mukenya ndangiona kundu wathie gucaria wira handu ri. Ndugetagio wage ungiruta ihaki ate utetĩtio. Uraga gwĩtio nĩkĩ? Karinde na eri. Why? Uraga gwĩtio nĩkĩ? Kenya. Ubatie gwĩtio. That's our way of life. Gwĩtio haki. Yes. Wathie gukira bara. By the way ri, ona ngigura ngari umuthi brand new. One njeru nywe. Yathie bara nginya iri ono mahetia. No kinya iri, no kinya urute. Ona etare na papri ni njeru nywe. Ogwikwo u. Lazima. Uruta gachwani. Na ndukwagirwo mahetia. Ndungiagirwo mahetia na buragio nikio raigara to racuka. Kanina ka umetoka. Eka ndari na ritho riuru by the way gwitu. Na ndeyacinaga makara. Na no makara ni kimahetia. Akarinde. Ni ari ritho riuru. Kwananga mitito. Riu akurorete oguo ri. Ona ata akurorete uru. Hĩndĩ ĩmwe rĩ tũrĩ piruka-inĩ rĩ thigari cia gĩthaka rĩ cigĩtũkorerera cia mũtitũ niĩ ndacaragia tũposti twa kũirigĩra mũciĩ nake nĩ makaracina tũkĩnyitwo twanyitwo rĩ tũkĩhũrwo rĩu niĩ ndakinyire handũ magĩtigana naniĩ magĩambia kũmũria we mzee unanyeta unatuangalia aje aikarĩte sikona uyu ri one kungathia ngatheti tukumuhura nginya ati uturora uru oyo tukumuhura nginya ati uturora amahorire mathurire amuitho mathuri angenjera atiriri kamana tukimera niguo ndoraga Nare matigana nani niguo ndoraga mamuhuraga okira ri umenya makamuhura okira marorete o makamuhura ringi makatiga mamuthithania hau thi mamurakia ri agokira marorete o yani unaharibu msitu tumekushika wewe ni bunduki hata hauna ungetua wewe wenye unatuangalia unanyeta wewe mzee leo mwisho kama ndo kiomera niguo ndoraga
Aũrirwo mbara. Augire nĩguo aroraga. Niĩ nĩndamenyaga arahũrĩrwo wathe. Ona kinya ingĩarekire arĩre wathe. Tondũ ona kone cia wathe ti kwĩra mũciũkire rĩ. No angĩaheo kĩndũ kĩegega kũngĩra. Niĩ ndahũrirwo ngĩrĩkĩrio. Makĩambia kũng'ethanĩra na ũrĩa ũroneka nĩ kũng'athia. Ahũrire mũthuri wenda magũrũ makĩonja. Ahũrirwo. Uma thigari ciamenya nĩ wathe rĩ. Akĩmũragia atĩrĩrĩ, na miti unaiona aje? Mũtũ wa gũcina na ũramenya makana nĩmahĩire wega atĩa. Ũka gũtema mĩtĩ ũcinage makara gũkũ. Rĩrĩa ũramĩmenya ĩrĩa ĩrutaga makara wega atĩa. Ninaijuaga. Arorete ũũ. Akororaga nĩ moko na tarĩ mũndũ ũngĩkũraga. Wathe wake wa ritho rĩ. Wathe wake wa ritho nduonaga tarĩ wathe. Nĩ ũngĩamwĩtigĩrire. Ona mũkĩaria ndũngĩaria mwĩ hakuhĩ nake ona atangĩkũrũma. Agajara ũkũhe ũhoro ũrĩa kũrarĩ gũthũku. Ndekũrĩ maandamano. Maandamano rĩkĩngũire. Ndũngĩikara hakuhĩ nake ona tarĩ nguni. Maandamano kwa mũndũ rĩkĩngũire. Twathiaga gũcina makara ndangĩkwa story anyitĩte ithanwa. Ndũngĩmona tũngĩatara story ĩyo. Rĩu takĩnjĩra ũramũhũraga kũrora ũũ. Nĩkĩ kĩũru? Ũrarora ũguo we. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi Gĩkũyũ gitũ ai reke ngwĩre mũrũ wa maitũ ona gũtuĩka onake nĩeregete gũgĩthiĩ rĩ ũkiri-inĩ rĩ ũtwĩra ũkomie na rũngo one niendaga na Wandaro na Wandaro twari nake niendaga mũno kũgwaria ciugo icio cia Gĩkũyũ gitũ ngaigua wega kaigua wĩkuo nĩ tondũ na ithuĩ gwitũ nyũmba rĩ nĩ twenda Gĩkũyũ
ona brother kwitaga Gikuyu ndakwira ona ngioria mundu gwe agwita Gikuyu brother mwecibi wanake ne atukenagia tonyo kaga atiriri ati no njohi turanyua ta thuri tutirarora mwana wa kahi nona ithuĩ ta bũrũri wa Gĩkũyũ na ndundu ya thuri ri mwana wa kahi tumuthondekete wega biũ egũka tu twina rũciũ rwega ũka rĩu ri nĩ tũracindirie ũhoro wa Ngwĩko turatonya na ũracoka ũratonya Thigo ũrauga atĩ ĩna wararie gũkĩra Ngwĩko one atĩ mũndũ nĩ ũkũmbũra rũhĩ agũkorete na ũrĩa mathiaga nake Thigo nĩ tondũ hana gatara mũharĩrĩria tuĩke mũka mwathi aroiga ndanamenya ũraugire Thigo nĩ ndũ Thigo rĩ nĩ ta gũkorwo wĩna mũndũ waku mũthiaga mũkaruta nguo ciothe mũgagĩikara ũrĩa mũkwenda no ningĩ nĩ akĩohete matharaita ma kwĩgitĩra ndũgakunye mbaki tondũ mbaki rĩ nĩ kunyagwo nĩ ũrĩa ũtwarĩire ithe itũ nĩgetha ithe na njohi athuri makĩnyua na mũhĩrĩga wao hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkanengerwo ũgakunya mbaki no gwa kahinda gaka Thigo no agwĩtĩkĩrie Thigo nĩ ũrĩmĩre kĩanda tu no ndũgakinye kũrĩa mbakiri na rĩkĩo kũhingĩrĩtwo na kũguri no ũrarĩmĩra kĩanda no ndũrakinya kũrĩa irĩti katarĩ ũhana ta torarĩa na ndũrarĩa ndũkũringana karũgano kaheanagwo nĩ mũndũ gwĩtwo etagwo ta mwanake ũyũ tũthoma mabuku-inĩ weta Abunuas wa nyina wa mũirĩtu ararire akĩenda kuona mũndũ ũkũhota kũrithi iria-inĩ agĩra mwarĩ rĩu na nĩ akĩmũrĩkĩte na ta nake akĩmũrĩka ta atuĩkire atĩ ndanacindana tondũ atĩ nĩ arotaga ta rĩu nĩ tũracumia nyama ĩ harĩa ũkameria ngima wacunia ngima ũkanyameria ngima no ndũrarĩa na nyama ĩrĩkũ nĩho hau rĩu Thigo nyama ĩ hano ndũreka atĩ ũguo nĩ gũgũkĩa mũikaire kana no ndũrakĩendwo kĩũndũ kĩu gĩgũthire nĩguo rĩu nĩ to masturbate mwĩ nake hau hana ta wagĩka ũrĩa kĩu nakĩo nĩ kĩaritũha we mũthuri kĩu nakĩo nĩ kĩaritũha kĩaritũha rĩu rĩ irĩti ũhũcũke gĩkũũ kĩega rĩ kĩwacabĩtirĩ kũhũcũka ndĩũhũcũke na andũ ahũcũka atĩ akũhũcũra wendwo wahũcũka mwĩnake ha tondũ rĩndĩ ũrendwo ũgĩenda kũgĩa na adabu Thigo yarĩ rĩrĩ ya kũhe arũme discipline atĩ ti wega kũnyita mũirĩtu ũrĩpu ũkomenaga kĩa hinya nake mũirĩtu to nginya oke ogwe onoretie harĩ we na mũtirĩ ũndũ mũkĩarĩrĩire kana gĩtĩo gĩa aciari Thigo yarĩ ya gũthomithia andũ to nginya mũtengerio nĩ ũndũ ũcio o hĩndĩ ĩyo ona Ngwĩko atĩ mwĩ nake no ndũnakunya mbaki kĩarĩ kĩũndũ gĩa gũthomithia ciana to nginya mũkomanie ũrĩa gũgĩkagwo nĩ ndũrĩka cia rĩu ĩyo nĩyo Thigo atĩ ũndũ ũcio nĩ wagũthirĩra nake nĩ wamũthirĩra no mbaki ĩrĩ o kũu kĩu nĩ kĩritũ ndingĩmenda Thigo niĩ maũndũ macio mothe andũ matingĩhota nĩ waganu tondũ mekagwo nĩ andũ atarera athomithie nĩgetha mahote kwĩgia atĩ no heo mũirĩtu ũmumagarie gĩthaka-inĩ mũtitũ-inĩ kũndũ kũnene mũno tondũ athuri nĩ maheagwo mũirĩtu macokie kwa aciari na gũtirĩ ũngĩũria mwana ũyũ ũkuĩte ki na atumia makarangĩrwo nĩ ngerawani na rĩngĩ nĩ ahikia ya nini a mũhikano na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria ũkuĩte ki maũndũ maya marĩ ma gĩtĩo gĩa atĩ Thigo nĩ wathire na nĩ wagire ndigiri ũtanatuĩka mũthuri atĩ we ndũngĩhutia mũirĩtu mwĩ nake kana no mũraranie nyũmba na gũtirĩ ũngĩ wakinyire standard kĩ akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ ũmũthĩ nĩ arikarika na nĩ arikarikaga njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbarĩyambu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrorũma nyambo ũcio nĩguo ũndũire witũ ceceni ya ũndũire witũ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu
ngumonogo ciro gucokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gucokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Sweetie Susie, wanna you get it? Hi, Susie, cookie, kale, kamba, Susie, cookie, totane, now and sa. What? Kere tu kero liye donate, gete ushera masako. Akejera geta Susie cookie mahoro makwa mkiaga kinga gora keda goro ma nyoda kusho wakaire Susie cookie hi Susie cookie kale tukamba Susie cookie totane na original ya rwĩmbo rũrũ ĩinĩtwo nĩ Makibi James na Kemoringe akarwe kava rwetagwo Susie Cookie. Thaa thita mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka kenda gũkũ akĩrĩ kwa Inoro. Geithĩka sana Rachel Jenga ukiwa Iraq Baghdad.
Salimika sana Esther Dunda kuona wega urauga we mitambo-ini ndenda guthie kurora andu maigana ona. In the meantime no ukorwo ukitukana aria wina umwe nocio Elijah Wakandara Baba Njau Anu Wagakere Roda Recho Jega asante sana. Thank you muthuri tikoigi watu hu Makada Mzanya Sofi ona wenda kuona henera pole kuri family yothe ya Pastor Joseph Karaja Kenya Jui my uncle kana uncle yaku ni gutigwo ni mutumia wake Julia Wajiro Karaja wa itura ria Ndakaine Gatanga ageya mahedhayo akahurukio Saturday asante sana. Na ucio ni MC igashohe between yes na Suze Preti na Estadu Mr. Manje Sinta Mutu Olivia Kefaza Evantika Ratantika Monene na mudoleto Purity Moza Mwadha Bobu wa Makoboki arauga kodani sana na mudoge wito yetagwo Karigithathi Kamugai anasema kodani sana wanasema huku hatutoki. Azani wageithio ni Steve Touch ona Phyllis Mwehia arauga tumugeithirie MCA wa Rosho Honorable Naomi Maina ucio ni Steve Touch kuma Githumo Kandara kabisa ona mundu reto pano era waina arauga kirere tu kodani sana na mundu ngwira to ariciare Joki na Phyllis Mwehia ni kumugeithĩtie na Thuku Thiongo wa Magumu maraiga goko matingi umane mserere hadi mwisho igaithia customers of the friends kinyozi na ugaithia Karize haha ucio ni Sami wa Kinyothi mwena wa Rwaka. Asante sana Sami ni ureta sana munene oyo kurathi atia umenitupa mwainai haria jikaraga ri tigana cio ngugi Rockstar ri ajira ngugeithie ni ndamenya hau no kinya he kinyuiro riu ri wakare ndi atire kinyuiro kore kwina riri kwina by the way Shakahora 2 ni njoku wacha Shakahora 2 ni njoku rege gwiciria Makenji akihuruka agithie ku ri agithie kuohwo ni atigire ari kurut ona kire atigire aturane kitaturamba wa reke ngwira karindi ucio muthuri kirumi kiu giatunyitire wega ogwo na tutirona mutorogori no arekirio okegukwo nani ngane atigire ari kuruti andu kuria Kirifi riu ni mambitie kwihinga magikuagira kuu kuroneka mahindi kuroneka meri na atumia riu na andu memuoyo riu marehinga maraikara to nyumba kuu twa Manyata oria mekaga na Makenzi wahuruka ukaigwa na hau angi makenderea kuthie na mbere na ihoya haya Shakahora ni njoku akarindi iyo ni tu riu ni tu kai mathomithitio witikio hana ni ndioi na nona anene ao ni mariaga Makenji ari na afia ona kuria njera ri no menya ona njera abatie kuga atiriri abatie guthie na mbere na kwihinga no ria mbere aonekire igoti-ini agicomplain ndarahuna ni urathomithia andu kwihinga ona kire igoti-ini akiuga na irio iria arayo ndaraigania mamweciria ndungi riu ni njoku irandirikanirie nie ni ndehinga muturire wi bogomete kidogo ngiona tondu muhunjia itu ni ahingaga thiku 7 ri na nie ngiuga atiri nigetha Ngai andore na ritho ria thari nguthie 4 na kwihinga kanitha itu gutiriagwo na gutinyuagwo nginya mai ni kafu na muthenya umwe utaragwo ti kuma rucini kuma riua ria thwaira nginya riua ri thwe umuthi ucio niguo muthenya ucio muthenya umwe waerere ungi nginya rucio rigathwa muthenya ungi ngiuga ngwihinga icio thiko 4 ya mbere ndiri thina aca ya mbere yukaga tondu ni wana ni ugukirite wega ya mbere ndikona thina ona umwe ngigithie ona ya keri ya gatatu ri kuu kanitha ri tondu ndungihingira mucie kundu kurarugwo no kinya thie kigongona-ini no na ya gatatu haria ndonire ndihinga kanitha ndirahota nginya kuma haria ndi ndekururirio guo ngikururio uthi uguo haria hamuhunja ni hari kadurua metha-ini ya muhunjia kadurua kaigagwo mihothi atondu ndenda Ngai ahingurire njira ri
oi magai ndakururirie ũguo na ite ngĩthiĩ kahora ngĩra mwathani ndĩrabatara hinya wa kũnginyia harĩa in Jesus name. Gĩthiĩ ngĩyagucia ũguo rĩ na ngĩona anga nĩ marahothete wega ni ndiagĩte 800 hau rungu wa kametha rĩ ngĩkorwo na mũtumia anga wakuĩire mwana tũcabacie kĩriganĩrwo kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndehinga rĩngĩ tũcabaci ngĩrĩa kahora na nĩ twarĩ tũmũ na mũndũ umĩte mahoya ndarĩ ya kĩndũ kĩũmũ ũbatiĩ kwĩhingũra na tũmaĩ ndarire cabaci icio ndegethire nginya mũciĩ nginya harĩa ndoneire maĩ nathire ngĩgethaga na ngĩmenya tondũ nĩ ndetĩtie cabi cia kanitha rĩ nĩ ngũmenyeka ũguo noguo ndarĩkirie kanitha ta cukuru ndamĩrĩkirie ũguo mathire magĩcaria 8 mũhunjia ũra ngĩmũikia blacklist ngĩambia gũcambia kanitha ĩyo angĩambia gũcambia kanitha ĩyo nĩgetha ngĩkĩone gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ndige acio metaga mũndũ mũici na ndaiyĩte acio no one makiuga rĩu ũguo ndĩratigire kanitha nĩ kũiya ndĩraiyire ndirĩ ndaiyĩra kĩndũ kĩa mũndũ na no one ta rĩu ũguo njugire ndigũcoka gũthiĩ rĩ mauga nĩ kũiya ndĩraiyire niĩ ndĩramacokeirie macabi nendago Ngai ahingũrĩre njĩra agĩcihingũrĩra o kũu kanitha ndenjikokotire manana wekire na mwandĩa kĩrĩ kwambia namna cia njũgũ haha no njĩra njũgũ kilo 10 nĩ gũthiĩ pore pore nĩ haha maĩ mahiũ rĩu ona mũhunjia no acapotaga wĩra no o rĩu kuma kanitha itũ ndĩekĩragwo ngũbia no rĩu ndauma nĩ ndekĩra ngũbia rĩu agũraga ndaramenya nĩ ndĩrendia akwĩra nje kwenjera wĩra ũthereme na nĩ mũhothi wĩra ũcio nĩ watheremire ni ica ndanairwo nĩ Ngai niĩ ndingĩhinga rĩngĩ waka rĩngĩ niĩ ndakĩonire no wĩhinge ũkue niĩ ona story ĩyo ya na gũkũ Kilifi ndĩrakĩmĩona Ngai naina mbeca waheirwo nũ nĩ Ngai anjĩrĩra niĩ no rĩu harĩ reke ngũtarĩrie kanitha ĩko ĩhana hena harĩa mbere kĩgongona-inĩ na hena gũkũ thutha rĩu itĩ cigabangwo rĩu twathiĩ mahoya rĩ thutha wa itĩ rĩ haha nĩho harĩ kamatress kahanaga rũrĩmĩ kariceke tondũ ũmenye ndũngĩthiĩ gũkomera high density ndũngĩona ihinda rĩa kũhoya no kinya ũkome handũ ũrahihinywo ũkagurumũka ũkahoya rĩu harĩa ngomete rĩ hau nĩho ndorĩirwo nĩ hinya rĩu nderire mwathani baba ndĩrabatara tu o hinya wa gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku baba ngĩiya Ngai maiyo onake no ko Ngai aciririe ndenda gũkinya hohoe akĩhe hinya Ngai akĩnjarũhĩria ngĩnjikokota kuma harĩa thutha gũthiĩ harĩa mbere ndathire ta mathaa merĩ oguo pore pore ngĩthiĩ ngĩhota Ngai akĩhe hinya ngĩhota kũgucia kandurua Ngai ngĩkora Ngai andugĩte no tũgui wa magegania no kĩgongona-inĩ no ho hega ndagire kĩgongona-inĩ rĩ harĩ Ngai no ho hega ngiuga mwathani kumbe nĩ wandoraga ndiarĩ njũĩ no ũnjĩke o mwathani mũkayo wakwa rĩrĩa ndakayaga rĩ kũrĩa andũ aiguĩka tarĩ inegene ngĩkinya nduka ũguo rĩ ngĩamba ngĩciruta macica atũmaĩ twathata nĩgetha rĩu hote kũingĩra mũkawa ndĩ
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ arĩa manyitire itemi harĩ mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kũrĩa mwena wa Mombatha maraiga rĩu maraikara na wagagu. Moigĩte makoretwo makĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ matoĩkaine na kũrutĩrwo mĩkana ya kũnyita itemi harĩ mĩrũrũngano rĩngĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo moigĩte matigũcoka na thutha, makĩenda mbeũ njĩthĩ arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo marekererio. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩwe waranĩirie nao. Anyiti itemi a ihoto cia ũmũndũ gũkũ Mombatha marathiĩ na mbere kuga maraikara na haho thutha wa kwamũkĩra thimũ iria ikoretwo ikĩmahe mĩkana nĩ ũndũ wa kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya gũthing'ĩrĩria ihoto cia ũmũndũ. Matongoretio nĩ Betty Sharon rĩu maroiga maica mao marĩ ũgwati-inĩ thengia wao gũkorwo matirĩ ihĩtia mekĩte. Tunapata shida sana, tuwezi tukafanya kazi saizi kwa sababu mara nyingi tukisungumuza ujui ni nani anakusikiza, ujui utapitia wapi, ujui kama ni ofisi yako itavunjwa ama ni wewe mwenyewe utaenda. Hii mambo ya watoto wetu kuenda, watoto wetu wamekuwa kidnap, wamekuwa tortured, wamefanywa nini, pia hatutaki kusikia. Rĩu maroria thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ oro hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ meyumĩrie gũkomithia njama ici makĩũria maheo ũgitĩri wa kũigana. Mwena-inĩ wake Halifa kuma gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Muhuri aroiga arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano mabatie kũheo ihoto ciao. Na rais akisimama pale na mawaziri wake wanazungumza hawa watu wa fujo, hawa watu wa nini, hazungumzi kwa kuna watu wameuliwa ambao walikuwa watekeleza ile katiba ambao wanaweza mtu kufanya demonstration. Hilo waligusi kabisa, na waligusi kwa kume watu wamepigwa risasi na polisi. Kwa njia gani wamepigwa risasi? Wao wanasema looting sijui nini, lakini wale watu wote walipigwa risasi ni watu ambao walikuwa barabarani, hawana silaha, hawana chochote. Kuwapiga risasi na kuwaua hiyo makosa. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩtige gũkĩrũka ihoto cia arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano kuona aingĩ ao makoretwo makinyamario moko-inĩ ma maafitha a borithi. Wajua kitu ambacho kimetushangaza sana kwamba wameshikwa watoto wengi sana. Kushikwa kwao hakuna maana wajua ukimshika mtu lazima kuwe na ushahidi. Kile unamshika kuna ushahidi. Napo hakuna ushahidi. Na hawajatoa ushahidi. Jambo la pili, kuenda kuweka bondi ya 50,000. Hawa watoto wengi hawana pesa hizo za kulipa. Tutakujuliza sababu gani? Kwa nini wanaweka bond kubwa kama hiyo? Ili kuwadhalilisha. Kwa nini kuwadhalilisha? Ili wasitoke nje. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũthĩnji kũrĩa Kuresoi ya Rũgongo maracũngĩrĩirie gũthika mwendwa wao thaa 4 cia ũtukũ hwaĩ-inĩ wa ira nĩ thutha wa ngari ĩrĩa ĩrakuĩte mwĩrĩ gũkwama kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara gĩcigo-inĩ kĩu. Na thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya, aikari na andũ a bamĩrĩ maracũngĩrĩirwo gũkua mwĩrĩ na mũgongo nginyagia mũciĩ-inĩ. Na aikari acio rĩu nĩ morotete thirikari ya Naikuru nĩ kwaga gũthondeka barabara cia kũingĩra matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩu. Hama rĩtwa njĩtagwo Harima, ndĩ mũikari wa Moro taũni. Ira nĩ tũrathire Naikuru he mwĩrĩ wa mũirĩtu wa my cousin tũragĩraga arakuĩrĩire Naikuru, ararĩ mocarĩ yakwa Jaki, na tũrathio wega shughuli turashughulikĩrwo mocarĩ na turarĩkĩrio tene na wabici cia cifo na dio na turarĩkĩrio tene na turacoka. No rĩu rũgendo rwitũ rũratinĩkĩire harĩa tũraingĩrire itũra rĩa Mũthĩnji, barabara ya gũthiĩ Mũthĩnji. Hau nĩho thĩna witũ ũrambĩrĩirie tondũ tũrakwamire
tũkĩte thaa 3:30 nĩguo tũrakwamũkaga mwĩrĩ tũthikĩte thaa 4:30 na mbura na maĩ irima rĩrageririe kũrutwo maĩ rĩrarema na thĩna ũcio wothe ũrehetwo nĩ ũndũ wa gũthũka gwa bara. Andũ nĩ mareyumĩrĩtie kwa wĩingĩ tondũ tũrahũragĩrwo thimũ nginya matwetereire nginya makanoga na shua nginya nĩ marainũkire. Tũrakinyaga irima-inĩ thaa 4 nĩguo tũraikũrũkirie mwĩrĩ. Ningĩ hoya tu arĩa maramenya nĩ mahucikĩte na barabara ya Kristoi North ona madamu witũ Susan Kihika tũngĩkũhoya tu na gĩtĩo wĩta mũtumia nĩ wĩ ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mwana mũgacoka mũgathi mũkagiĩkĩra bara-inĩ mũthikanage na nduma. Twakwĩhoya tu arĩa mabatie gũthondeka bara ĩyo madamu ũmamũrĩke mathondekere aikari a itũra rĩa Mũthĩnji barabara tondũ biũ mena thĩna. Ithuĩ tũraire irima-inĩ rĩ hau ũguo tũkwamĩte ici nĩguo twakwamũka ngari ĩrĩa ĩratũkuĩire mwĩrĩ twarĩhio maita merĩ tondũ tũkĩraire hau twarĩha mũthenya wa ira na wa ũmũthĩ. Aya kũu nĩ Mũthĩnji Kureso ya Rũgongo na Ikũrũ. Tũingĩre Kajiado kũrĩa waki wa barabara ya kuma Mana Ole Kasasi gũthiĩ Rimpa Kajiado ya Rũgongo nĩ ũcokereirie thutha wa kũrũgama kwa ihinda. Aikari moigĩte wona mwako wayo warĩka nĩ ũkũhingũra matũra macio na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari taũni-inĩ ya Rongai. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara cia kilomita 65 iria President William Ruto eranĩire kũrĩ mũingĩ wa kũrĩa Kajiado ya Rũgongo. Bara ĩno ĩkoretwo ĩgĩetherwo rami kana kwĩrirĩrio ĩgĩe na rami makĩria ya mĩaka 30. Na rĩu twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrarutwo tondũ bara ĩno nĩ kũhingũra area ĩtagwo Kadisi area Ole Kasasi area ĩthiĩ umire kũndũ gwĩtagwo Rimpa. Icio nĩ kilomita 10 na ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona kwĩna andũ magũrire mĩgũnda makĩmĩtiganĩria tondũ wa rũkũngũ. Na nĩ tũkuona ũkũria wa area ĩno nĩ ũkuoneka tondũ wa bara ĩno. Tũrĩ expect nginya ruti ya matatũ hingũrwo ruti ĩno nĩgetha andũ a gũkũ makorwo mena ũhũthũ wa gũthiĩ kũrĩa kuma wĩra-inĩ mao me Nairobi na marĩa mengĩ me Rongai. Hii garage na hatutaenda, bearing hazitachomeka sana venye zilikuwa na shocks. Sasa tutakuwa sawa. Kitu ya kwanza wakituwekea penye kuna shule watuwekee pumps, waweke pumps ili ikuwe smart. Sara zitakuwa mingi bado hadi wale wenye wanafungua tu vibanda huku kwa road watafungua at least juu hakuna vumbi sana. Thaa thita iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rongai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Ndi mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie tauni gũtũhote kũhũra biashara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra njĩra ta kĩa wa mbũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩkĩithia kĩa wa mbũri gacui kau gakorwo gekogĩ mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani
hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nigo gwakaniria mwaki ote kuruta wira thĩinĩ wa mserere wa Karede wa Daithi na Simon Kamonde. Mutarariko mwega na wa kugucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a family hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na nĩ ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ mawĩigwi mega. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Whether unauza fine dining ama unauza dining tables, Unauza simu ama unauza kwa simu, unauza mahewa ama unauza maji, unauza hardware ama una business ni aina nyingi, needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia choices za fuliza biashara na Tasi Till Loan. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your M-Pesa Till. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga wa Karede wa Daithi na Simon Kamonde. Tũgĩthiririka. Bai nikaera Daudi na Goliathu Gaya kene anaja peyo yare Daudi Moko-ine makamwana Gakembeti niagigo Uyoro urokei Yohekaro-ine angai Nohorega Kigongona-ine nohorega Halengai nohega Kigongona-ine nohega Ona ithuene tweive Kigongona-ine nohega Emwa Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Imereku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ. Nohorega Kigongona-inĩ nohorega Halengai nohega Kigongona-inĩ nohega Ona ithuene tweive Kigongona-inĩ nohega.
mwenjeria mwirire gotire na rohio rungi tigaro ria hotherete koraga nguria thona ruo mituki nduru nengere gotire rwega taru ngayego cithirie na ruo yo na riu rukwigocithia nohorera kigongona-inĩ nohorera harĩ Ngai nohera kigongona-inĩ nohera ona ithuĩ nĩtwĩithe kigongona-inĩ nohera kwĩ maũndũ tũgũtoria twehotha kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩria Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩ kĩaragia nohera kigongona-inĩ nohera harĩ Ngai nohera kigongona-inĩ nohera ona ithuĩ nĩtwĩithe kigongona-inĩ nohera kigongona-inĩ nohera harĩ Ngai nohera kigongona-inĩ nohera ona ithuĩ nĩtwĩithe kigongona-inĩ nohera. Njorua igĩrĩ ciacemania Phyllis Buthia na Sami K makaruta kĩndũ ta kĩu rũrwetagwo kĩgongona-inĩ noho hega. Wow, it's a beautiful song. Rĩu nĩruo ndainire Ngai ahotanĩra Omenya hĩndĩ Daniel ikire irima rĩa mĩrũthi Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ ihoya rĩaku ndacokirio hĩndĩ ĩrĩa wahoyaga nĩ maroho ma rĩera-inĩ mararĩhingĩrĩirie kumbe nake Ngai andorire o hĩndĩ ndaingĩrire ona ndibatarĩte kwĩhinga thikũ ya kerĩ atĩ gũkinya kwĩremwo gwĩkua ndabatarĩte o ndakinya njĩtane na igũrũ maitho mahingũke nyone harĩa kandurũ wa kĩgongona-inĩ noho hega. Thikĩrĩria tũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa kũmatha ĩtagwo WCW kana Woman Crush Wednesday thaa thita ena ndagĩka 18 mũciĩ ũtukino tana Inooro FM arĩ Wednesday ya tarĩki 23 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025 harĩ ũrĩ kũhana atĩa no ũramatha wa matha tugaga itionagwo nĩ ithayo ici na rĩkorwo twacimatha twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũcira matauga amen. Thoko itiganĩte kũna kũndũ thoko ya Wangigĩ thoko ya Dagoreti gacie thoko-inĩ kũndũ gwĩtagwo Karura kũguo othe rwaka thoko-inĩ kũhana atĩa Kayole namna gani Umoja Wana Market Kariobangi North Market Buruburu gwĩ thayũ Gĩthũrai thoko-inĩ kũhana atĩa Kawa West Wendani na Sukari mĩena ĩyo kũhana atĩa gwĩ thayũ thiĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka kũrĩa stage ngari igĩkua hena nduka irigicĩirie stage kũu kũhana atĩa Sami wa Thĩka salimika thiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga kinyakagio thoko-inĩ kũrĩa kwa Meroni harĩa County Supermarket kũhana atĩa mwena ũcio to ũguo tu thiĩ Kĩrũgũ ya taũni kũrĩa stage ngari igĩkua Karombu Travelers nginya ici cia kuma Embu gũthiĩ Mũrang'a na Kĩrũgũ ya ciĩtagwo Emuki wasalimika sana Embu County namna gani kũu kũvana atĩa nĩ Mũraga kũu nĩ mũciĩ wakinya varĩa thoko rĩa Embu magaketheka sana harĩ Ngai nohega kĩgongona-inĩ nohega tũthiĩte ũguo we bata nĩ kũmenya atĩ harĩa hothe ũrĩ ũgĩtũthikĩrĩria nginya kũndũ gwĩtagwo Nyandarua County Naikuru County kana Nakuru City kũu guothe ũkageithĩka na njĩra njega na mũikari wa Embu ũngĩnyonera mũthuri wĩtagwo Ken Java wa Kagoto Mwaniki Ken Java wa Kagoto Mwaniki yes mũndũ kuona mũthuri ũcio amwĩre nĩ ageithio sana nĩ wa Karĩndĩ na Kamonde kwa Inooro nĩ mũigithia mwega mũno
Baitha na no aigithia na ithuĩ. No, he's a very good man. No aigithia na ithuĩ. Ona maũndũ maingĩ sinia ametengeneza hii duka ya Kabro iko hapa Thika Road. Haya, Kabro City. Nigetonga. Nĩndagĩkũgeithia naniĩ. Ona nĩtwakũgeithia. No geithĩka mũno. Na nĩ arĩrĩ Wakagoto Foundation. Nĩtwakũgeithia rĩngĩ. Nĩtwakũgeithia rĩngĩ mũnene nĩkĩ kĩngĩarĩ. Maũndũ maingĩ niwe mwene rĩrĩ. Niwe mwene Java ya Embu. Geithĩka mũnene. No manya Java nĩkĩo kĩrabu kĩrĩa kĩnene mũno. Ngai. Yes. Ndamũmenya nĩ geithĩka mũnene rĩa gatatũ rĩu tũrĩkanie na ngeithi. Bure ũngĩenda gũthiĩ handũ ũraigua ta wĩ Nairobi kũringana na ambience kũringana na ũrĩa kũndũ kũu kũgemetio rĩ mũndũ athiaga Java na Java nĩ yake Java wa Kagoto. Ngai mwathani Ken Java wa Kagoto rĩ he maũndũ maingĩ mũno ekaga tondũ nĩ athiaga akora barabara ti njega akoya marori make agathiĩ makaita rami agathondeka barabara we mwene geithĩka mũnene tũkũrĩkanĩtie na ngeithi no geithĩka o rĩngĩ we geithĩka mũnene Kagoto nĩ ageithĩke no akorwo handũ tũngĩmũgeithia na guoko no tũguthũke arekagia na kuga atĩrĩrĩ kaba mwena wa Ngai angĩkorwo nĩ Ngai nake kaba mwena wa Ngai kĩgongona-inĩ no wega Ngai ũguo mbia citingĩgiria andũ mendane na Ngai atĩ bararami atĩ bararami agekĩra rami na mbia ciake na marori make na nĩ mũwaine nĩ arĩ namba yaku Kaya to itonga. Nĩ njũĩ Jeff Kuria na nĩ njũĩ ĩkame kũriganĩra. Ũgĩkonyana nĩwe ndĩronete rĩu gĩtonga kĩrĩa ngũnyitaga nakĩo kĩraharana thikũ igĩrĩ. Nĩ gĩtonga kĩngĩ kĩrĩkũ njũĩ. Ken Java wa Kagoto. Njũĩ ũngĩ Ngai agadi ũyũ. Na Ken Java rĩ ageithirie Kolo nake. Kolo alikuwa mhesh. Embu sometimes. Wakarĩrĩkarĩ nĩ ũhithagĩra white. Nĩ ũndũ wake wa kũmenya Embu. Aca itonga. Ũkiwaine nao biũ. Ona mũndũ tagwo. Nĩ ũmeraga nĩ tũwaine nawe. Magagũtũmaga kũrĩ ni. Aca. Ona mũndũ ũngĩ tũngĩgeithĩrio wa Embu rĩ etagwo Python na Mũcoki. Ũcio nake. Senator kijana. Ngai. Ngai mwathani. Embu nginya hau to sawa arenda Kani akwenda gwĩtanio na niĩ. Rĩu ũrauga mũwembu kana niĩ. Mũikari wa Embu rĩ. Niĩ ndagage kuma ikuhĩ wa karĩndĩ. Niĩ nawe nĩ tagĩkwa na mũkũngũgũ. Thomeire Embu. Nona hĩndĩ ciothe wanjĩra te he andũ ũrenda gũkinya. Ngũhana kaboi gaku. Ndikauma ngari ĩyo. Ngai o handũ warũgama. Tũkageithia mũheci. No kinyagia. No by the way lift ti njega. Lift ti njega wa karĩndĩ. Weo lift. Ũdipendaga na no ũrakũhe. Na mĩario ngari-inĩ nĩ ũbatiĩ kũrora mũno hetwo lift. When you're given a lift, he mawatho na mĩtaratara ĩrĩa no nginya ũrũmĩrĩre. For example. Yes. Ũndũ wa mbere ndũngĩthiaga bara rĩngĩ gũkuĩte na gakari gakwa kanini twahĩtũka gĩkari kĩnene rĩ ũkauga wa kĩu nĩkĩo kĩandutire ngari-inĩ ndakuĩtwo nayo. Ona ngari sasa. Atĩ sasa nĩguo ndakuĩtwo. Ona wanaume. Ndakuĩtwo na hetwo lift atwa lift na niĩ ngĩona yahĩtũka ngari ndungu yuga that's my dream car. Ngai ĩyo nĩyo cuma ndire kuga rĩu angaria cuma ĩno ĩngĩtũhutia na ĩno yaku ĩno ĩngĩtũhutia na ĩno yaku ma nĩtwariganĩra ngĩmwĩra mama this is my dream car akĩnjĩra uma ũrũmĩrĩre iroto ciaku. Follow your dreams. No, wakuo nĩ mũndũ rĩ. Waigua nĩ gũthiĩ ũkĩmwĩraga he ngari ĩno yaku nĩ njega nĩyo ingĩenda. In fact ũratwarithia ngari wega mũno maũndũ ta macio. Twarũgama handũ ngũkuĩte rĩ. We nĩwe ndĩratũma ũgathiĩ kũgũra maĩ. Yes. We nĩwe ũroka kũnjĩra rudi nyuma mpaka hapo sawa. Maũndũ ta macio ũkoragwo wĩta rĩrĩ. Wĩta mũteithĩrĩria. Ngai. Yes. Ndũkaume. Ni agadi kwenda lift icio cia takataka. Kwenda lift cia takataka. Umenye atĩrĩrĩ umenye ũhanaga ngombo. Okorwo nĩ mathiko mũthire no kuĩtwo na lift. Ũrĩ okĩra ũgokĩra.
o andå thikä rugano roraga å rä a å kå rehire å ikaraga ritho rä ngangari agä thiä kå hå rä rwo thimå å kamå rå mä rä ra akienda kũnyua tũmaĩ rĩ akwĩraga nifungulie hii maji ngai na niĩ ndingä kå hingå rä ra atä tondũ nĩ å nguire kenyinå ke magå rå let me go home on foot rĩngĩ nĩ gayogati aranyua akundaga kũnengera ũmũnyitĩre ndũĩ ningĩ moko mothe nĩ makĩnyitĩire gĩbara nĩ ũkĩenda ngari ĩgwe tondũ nĩ ũkuĩtwo nĩ gwe ikube ona nĩ tũgwe angĩkorwo he kanyamũ akũrĩaga rĩ rĩngĩ arathiĩ kĩmbaitaga ũguo rĩngĩ hena tũchipo na kagũkũ ũguo rĩ we nĩwe ũkoragwo ũnyitĩrĩire tũu nĩ ngũmũnyitĩrĩra wĩra wake no kuoya tũu nĩ ngũmũnyitĩrĩra nake arore bara nake atige gũtinda akĩhũgũra na kũrĩa andĩ twakũrĩa nĩ ngũmũnyitĩra nake focus na bara tũtikagwe tondũ nawe mũico gũikia kagogo akore nginya gwakwa gũtirĩ guoko nawe na niĩ no ngũtecenie nĩ irio na tũkĩrĩa gwitũ iria rĩ riko nĩ irio na tũkĩruga gwitũ ingĩonire rĩu nĩ thimũ yahũrwo agũria mbũniangalie na niona piga ngai nginya thimũ nĩwe wĩragwo ũrore mũtikagwe nĩ tũgwe niĩ nĩ irio no cio ingĩmũnyitĩra irio no cio ingĩkũnyitĩra irio ndĩ na rũtha rwa gũkũnyitĩra tondũ na niĩ nĩ tũkũrĩa nawe ũtekũmenya nĩ maitha we gwitũ rĩ ithuĩ nĩ ndonaga tũi karanji karĩa gatigirwo nĩ amũkũrũ magĩthiĩ ranji magĩthiĩ wĩra gatingĩigana ithuothe na nĩ tũtigĩirwo tũtigĩrĩ atandatũ ithuĩ twarĩa gwitũ tũrĩ atandatũ aya ngona tũirio tũtũ tũtigirwo tũingĩ ngamenya rĩu haha atumia akiri mtu wangu ngamenya rĩu inyuĩ ngũmwĩra nĩ ngũruga ngaruga na niĩ cumbĩ ngaringa wega cumbĩ ngamũgũtha cumbĩ mwega piũ my sisters gũtirĩ kĩndũ kĩega baitha nĩ njokagĩria ngai ngatho nĩ gũciarwo ndĩ kaboy eni na ndĩ kaboy peke yangu tondũ rĩu rĩ macamoguo mama makau ngai ũcio nĩ cumbĩ matikũrĩa kamonde kũhũna rĩ kabandĩ ngĩrĩraga niĩ ndaciĩkĩraga cumbĩ ona ndaciĩkĩraga cumbĩ kamwarega rĩu ngaciĩkĩra maĩ ithirathire cumbĩ ngathambia waru rĩu rĩa kerĩ okorwo nĩ kamũcere ngũgathambia ndĩkaruge rĩngĩ mwakĩrega niĩ ona gakima niĩ ngũruga na mũtu wa ngano ĩreme niĩ tigaba ngacoka ngacaria ino gwĩkĩra mũtu wa ngano mũtu-inĩ wa ngima niĩ akima mũtikũtigĩrwo kanini maremwo nĩ kũrĩa ciri ũndũ ũcio ĩni niĩ baba ngai niona baba agĩũkaga ũguo aremwo nĩ kũrĩa ngera ngai nĩ wega mami oke ume thoko ũguo atĩ nĩ mũnogu niĩ ndarĩagĩra ĩni maoke rĩngĩ tũirio twa atĩ manungĩra ũguo maigua tarĩ tũkũganda kidogo tondũ no menya sapa twarugaga 5 thikĩrĩria wakarĩ ndĩ ngũhe ũhoro sapa twarugaga 5 marĩ kinya thaa thita irio ciao mekĩrirwo gĩbakũri-inĩ kĩu mekũkĩhoti ndici gĩbakũri kĩho hoti ndici ndĩmĩonaga nduka-inĩ ona ũmũthĩ ũyũ aya rĩu rĩ mekĩrĩirwo gĩbakũri-inĩ kĩao matiagĩkĩrĩrwo wega thaa thita rĩ magakora nĩ caci sina kahera kidogo baba kanungĩra ũguo icio irio kamũrugire thaa cigana nake mami the same ngera ndani rĩu hau ndĩrera ngai mwathani ona mami reke igua ũguo makanungĩra makaigua nĩ cirora kidogo nĩ cirora raini baba kauga atĩ nĩ iheo ngũkũ ngauga nĩ niĩ ngũhe ngũkũ na niĩ ndĩrathiĩ kũhe ngũkũ icio ngũkũ ngũcihe na mathaa maya ndathiĩ kĩaga ũguo ngũkũ rũcinĩ nĩ ciĩ toro rĩu cithiĩ ciathiĩ igaitĩrĩrwo kamũharatĩ ngũkũ ciokĩra rũcinĩ nĩ ikarĩa mami mũthenya ũngĩ marega gũcihe irio rĩ tingĩrekia na wona angĩcoka nyũmba ngĩerũkagwo nerũkagwo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana
Hihi no igwete ciĩgie Jumia? Jumia nĩyo tongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ. Onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Hihi ni urabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mũikari wa Nakuru County na matũra marĩa marigicĩirie, hihi wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kandi ya kũrũgamĩrĩra ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Social Health Authority kana SHA? Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda gũtaũkĩrwo wĩgiĩ kandi ya SHA? Wĩharĩrie kwamũkĩra timu ya SHA ĩrĩa kũharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma kaunti ya Naikuru. Ũcokerie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo nacio, ũmenyithie kũrĩa ũngĩamũkĩra motungata ma ũrigitani ũkĩhũthĩra kandi yaku ya SHA na mangĩ maingĩ. Nĩguo wĩyandĩkithie, ũrabatara o kũhũra *147# kana ũcere website ya sha.go.ke kana ũhoe ũteithio kuma kũrĩ atungati a mũingĩ matũra-inĩ. Onawe wambĩrĩrie kwamũkĩra motungata ma rabu, ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria na ĩngĩ mĩingĩ. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Social Health Authority, SHA, afya bora, bima nyumbani. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nĩndokere tuonana Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangĩma tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyeri tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyuki tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku, ona ũrĩa ũngĩigithĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari, ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari.
Farmers Choice mari muharine wa mbere kurumbuya kiriora ria mathaini ma rucini, Raji ona kana snacks amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu, ni gikeno kia mahinda mothe. Hutia etueretie gahathuduria ona gakorana gashama wega gahutia gona wega ye mudemba mwega anyway gai mudemba mwega nedweretie ona gakorana wewa mwanya mudemba mwega anyway gai mudemba mwega. Mirimo yothe wene uhonagia mwiri ukagera ukagea na hinya ngoro na meciria wene uhonagia we murigitie muthemba mwega anyway Tiregai ohana tawe rugurwa iria rugurwa teri ona matuine gutiri ohana tawe wene wega ithe mwana ona roho mutheru gutiri ogetawe utongagia muthini kongoyo kamuhumba wega akariana kanywa kamwakira nyomba mugunda kagea shieko shiakwe mudemba mwega anyway ngai mudemba mwega edweretie ona gakorana wewa mwanya mudemba mwega enye gaye mudemba mwega narikorwa duothe thiothe mwathani makumenya ati we niwe ngai muthemba uria mwega jongi humbaga riri waku igatakara ona ikagerera magoro magonyoku we ni urungaga mundu agathakara muthemba mwega anyway mudemba mwega gokudete
mutigaire Evangelist Anastasia Karaja rorotagwo Ngai muthemba mwega thaa mugwanja muthikiriria itigarĩtie ndagĩka 19 nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa kũmatha gĩtagwo gĩthaa gĩa gũcerereka kana gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka he kĩndũ wĩingĩrĩtie wa mathaa ũkĩendia gĩtũngũrũ-rĩ he mũndũ ũkũrĩtie nĩkĩ ũrendia ũkĩendia twaku twa mĩarĩro tũkuo twa ciana he mũndũ ũkũrĩte nengera ga-t-shirt kau kana kamũbuto kau no bata nĩ kũmenya atĩ kĩo na kĩo aikono nginya manĩrĩre mete thaa ici reke tũgĩkinyia thaa mũgwanja at least tũkorwo tuonete cia gĩtũngũrũ manamna gani anyitagwo waka radio wa Ndeithi na ningĩ tũkamode rembesha maisha kũu kwĩna mbeca ciaku nĩ ũrikĩte mwena ũcio ndũreke mũnyeka waku ũkũnengere kĩgĩna kĩega tũkwĩre atĩ mũthako wa rembesha maisha nĩ ũcokererie twagũcokereria ũgacokereria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagũthakarĩria mũtũrĩre na makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o kũhũra namba ĩno *272 *1 hash *272 *1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara na gĩũthi gĩkĩ gĩtirarĩhia ona ciringi gũthaka ũrĩa ũreka no kũhinya *272 hash *272 *1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara ndũkariganĩrwo atĩ gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria thake na wĩigĩrĩrĩki nayo rembesha maisha nĩ hĩtũkie nĩ gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 tũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa sokoni tũkwĩre atĩ mũthikĩrĩria tũrĩa nĩ twaingĩhire na andũ aingĩ nĩ makungĩtio wara na mbeca ciao ikaiywo kũgerera thimũ nĩguo wĩgitĩre kumana na tũrĩa nĩme nĩ wega ndũkanonie mũndũ pini yaku hũthĩra mũbango wa pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe no ngĩkwĩra mũndũ nĩ arenda gũkungia wara kũgerera M-Pesa tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app kana kũrĩ 333 nĩguo ũtakĩrwo nĩcio makĩria ceceni yakuhĩ nawe Inoro FM tũnyitanĩire na M-Pesa sokoni kana Safaricom M-Pesa sokoni tũkwarĩria mũgithi mũnene na ũmũthĩ mũgithi ũratuĩkania matora mana rumoro kũndũ gwĩtagwo na nyukie na timao thiĩ wĩyumĩrie mũikari wa matora marĩa kana maya nĩguo ũcemanie na atangathi twendete Jeff Kuria Karwĩmbo Mũkorino Jonato Gĩkonyore DJ Mac George Msapere Munai Mwala Atea ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo mwaki nĩ mũini Tony Yanga ũkota ũkĩromegie M-Pesa sokoni ũhoro wa lipa na M-Pesa ũhoro wa zidi ũhoro wa pochi la biashara na matungata maingĩ maku makũrĩa kwa Safaricom nĩguo ũmenye nawe ũrĩa ũngĩteithĩka na Safaricom tũgani ũmũthĩ mekũndũ gwĩtagwo na rumoro na nyukie na timao na watangathi itume mwena ũcio rwĩmbo naruo nĩ tu iheo nacio nĩ mama gwĩtagwo gwa Safaricom twĩre ũhoro wa Wigo ndio tujue ninapatikana kwa Wigo muthikĩrĩria wa Inoro FM hihi wehokeire andũ arĩa wendete no cio wehokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wehokeire wa gũkuĩra indo ciaku no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa mĩhang'o-inĩ yaku Wigo rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba Wigo let's go gwĩtagwo kwa Wigo mwena ũcio ai wakarinde na kamode egeithikai thirike na Olivia Kefaza githenya wa Hilti na wagaceri wa Almagogo ucio nĩ gita watarbo santa sana gũkũ Moroto mitambo-inĩ nĩ kĩori wa Ruben na thengio mũno mũthaki wa Kĩanjata Philip Wajogo mwena wa Mausami tantu akuona mwĩtagwo Gakui Kadara twe mitambo-inĩ ucio nĩ Felix Kiari afternoon Inoro I greet you in Jesus name amen. I am Evangelist Karaoke of Mutwapa please connect me to data katika bwana mwari wanyu tu I need her sorry nyakwadikite confidential atendeka atia ni confidential confidential tina memenya wega kethe kawakarinde ngethi cia Embu nĩ cia kinya nĩ kĩamĩte wa Embu
Ni waketheka. Asante sana kiamete no kethia mwikari othe wa Embu sana. Wakarite hamwe jitagwo Michael Ndegwa aka waru. Michael Mucina akiwa wakulima hado ya Fry Hova ni ageithio muno. Ni ukweli ukiwa na stress unastahili kusikiza Inoro stress inaisha. Kabisa. You get? Au ni hega we. Au ni hega. Hai wakarende geithikai muno gitawa Tarbo adekite message 18 mithamo wa dudu asalimike sana. Wakafaku makamatire Murang'a niko tunda salimia wakaresha sana nimesalimika. Yes. Tuikure kwa 22989 kuhora moya ni agithike sana ona Kenya kinyete mwena ucio na mundu gikinyete mwena ucio tutina muona ari tuseme nikisa na mwatha wa Bob kada wa Makobo kiara igakodani sana na PK wa Mso arajira gugeithia na Dennis wa Matwara jira kodani. Asante sana Esther Karaja wa Roiro gwa Kairo arauga hau nima ona recho jega hau ha stress guthira keiki thoko ya Wangige volume iko chonjo kabisa ucio ni Peter wa Goigwa. Yes. Na ni wageithio hai wa Karede ni Ndura wa Kenareni tuned. Ndiramenya nikiarandika hau na rechoje garajira mambo sasa seni. Asante huku Iraq ni nyinyi mnasema. Thank you Jenga OCPD ni akugeithia muno. Ni ndageithika. Wageithio ni Njuguna wa Aluthuri. Asante sana. Ni ndageithika. Stanley Washira wa Murata Buchare kuma Shamata akombitamboni kabisa. Ageithiria patrona mureithi wa Kang'ara na mubunge witu Honorable Samuel Geshofe ucio ni wa Njoki kana Subukia Finest akombitamboni. Hau akire hahoreru. Ona PK wa Msone wa muona hadu. Ni ndamuona. Honorable Srafina Kenya Juyari oguku. Ona wafuraji wa Kirere arajira gugeithie sana kodani sana. Nimesalimika dirago wa Farm Kosagana. Asante sana. Na Pami nazi na jesi yothe ya Mjengo mekuria Talanta marajira gugeithie mame Pami nazi ahirari Keiro mundu ngiuretwo Karuku anyoka viothe marajira gugeithie sana. Mathai wa Soko Mjinga na mwatha Bob kada ya Makobo Kipanuel Wainaina Njoroge Trocadero amekusalimia sana. Ona my brother itogo Macharia kuaga mahiga kuria mai mahi arajira gugeithie sana ni aratuthikiriria. Joan Shike gwa mama Keteraji Estathika na Rastagala Michael Jogu wake Feregue na Babanja Sami Gunya wa Samson Nails Haria Kadara ona anu waga kere roda ni makugeithia muno. Ni ndageithika sana. Igethane kio kiu niguo tumurike kiria turoka kureherwo ni Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Ihinda riri andu aingi mena mathina ma mbeca ufataraga o mundu umwe tu ugukunengereria mbia cia emergencies kana ni nyumba kana ni thibitari o haria ungiendera mbeca kuri na Berry app iria niyo ya gukomba mbeca thiini wa thimu yaku. Berry app ni ya gukukenya na ni hitukitio ni CBK. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ni wiharirie gutuika kiria wirireirie muturire-ini. Aberdare Technical College ni ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua hũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na tauni hura 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikihanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ Minister Murkomen gukinyiriria andu aria maracina miako ya thirikari na indo cia muingi magũthitagĩrwo mahĩtia mao toi uthukangu wa barabara kũrĩa ceo ya Rũgongo gũcũngĩrĩria mathiko gũtabanio thaa 4 cia ũtukũ
na Minister Kagwe kuria aremi mahande mbembe cia gathika iria ihuthikaga guthondeka irio cia mahiũ. Macio na mangĩ maingĩ ikihanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩirie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana nogeganithia. Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thika, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangema tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyukie tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ aingĩrĩte barabara na magũrũ na ũkona biũ biũ mũndũ ũcio meciria make matiramenya kũrĩa arĩ. Thĩna wa meciria nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩire mĩtino ya barabara, na moimĩrĩra ma mĩtino ĩno nĩ wonje na kũrwo nĩ mĩoyo ya andũ. Nĩ ũĩ atĩ ũngĩkorwo ũgũmĩirwo nĩ meciria maingĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrurumia ngari ũmĩtware barabara, no ũrie ũrakanio gũtwara ngari nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũguo. No rĩrĩ, menya ũraingĩra barabara ĩna ahũthĩri angĩ ayo na ũngĩkorwo ũtarĩ na gĩtaranio kĩrũngĩrĩru ndũngĩhota gũtwarithia ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kwoguo moimĩrĩra nĩ mũtino na kũrwo nĩ muoyo ona kana hihi wonje. Ũngĩigua gĩtaranio gĩaku gĩtirĩ biũ rĩ, nĩ wega wambe ũtigane na ngari ĩyo nginya rĩrĩa ũrĩigua meciria maku nĩ macoka raini. Wĩcirie ũrĩa ũkururumia ngari yaku no hutie kĩbara. Nĩ wega ũgĩtwara ngari yaku ũtigĩrĩre atĩ meciria maku nĩ marũngĩrĩru nĩgetha umagare na ũcoke. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Igwakoya wakwa weithe witũ, kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Ona ũngĩbaba mamenye ndĩ waku kiri, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku
Rebaroro korea YouTube no rurathie tondu riu ni rukinyetie views 43,000. Tuguthie uguo kahora nginya tukinye 100 na tuhitukia rwetagwo honokia baba roinetwo ni Simon Kamonde undu uria ngika no kuguthuka YouTube. At least reke tunyitirire njamba ino itu tukumihe mawa mayo riria iho ningiaga guthakirwo Inoro ri yes Dugata. Yes, I'm fine ndi nauru. Uthakirwo Inoro guthakirwo ko. You see? Eni. Aga guthakirwo Inoro. Kamonda eni. Thatugo. Ona kwanza andu oiga wega muno mothani uteithie thu ciakwa itikangenerere. Haja kamuno. Ndukareke ithe witũ mangenerere. Ndio na nginya mundu akienda gwikira maiki ati njiguike uria kugaga. Ati nigetha nĩ thũ. Ndugaga ũndũ mũru. No mandĩko nĩ mangenagia mũno manjĩraga twende thũ citũ. No nĩ ndũgĩkorwo gĩkuo ũndũ mũru Ndungata. Nĩ ngwendete thũ yakwa. I love you my enemy. I'm praying for you my enemy. Nĩ ngwendete wendo wa agape. Ona ni ngwendete na wa agape. Ona ni wa agape. Ngwendete na wendo wa Jesu ni. I love you much. Ake mũretambũrũkia ũ. Ngwenda ari gwatirĩrĩ. Otho nĩ eriga gũtũbabanuĩra. Ngwendete na wa agape. Na wa agape ni wendo wa Jesu. No mwaka otherie maũndũ mamwe rĩ. Menya nĩ ngwendete. Nĩ ngwendete Ndungata. Nĩ ngwendete Ndungata. Rĩu nani ngoiga atĩ nĩ ngwendete. Thikĩrĩria tũkona na Friday. Nĩ ngwendete. Wati gũkorwo nĩ ngwendete. Nĩ ngwendete. Igua kana ndio arauga. Atĩa? Tena mũthikĩrĩria. Atĩa tũcokera rĩngĩ tũcokera rĩngĩ. Reke tuonane mũthenya wa Friday. To rũciũ nĩ kĩkũrĩ. Ngathiĩ mathiko. Na gũkũ na Ikũrũ. Pore ni mao. An uncle of mine. Pore sana. Etagwo atĩa? Your uncle name? Kohe pore. I'm very serious. Ngũtũmĩra ndũmĩrĩri tũmũcakae thĩinĩ wa kanitha wa kũihũria kũrikĩria kĩro. Kanitha wa kũihũria Kamonde. Ana tũkũihũria. Mwaka ũkorwo ũkĩmenya rĩtwa rĩa mama wanyu nĩgetha rĩu tũkĩmũhe pore. Na pore kĩrĩa ngũtũmĩra rĩ nĩ ngũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ ngathĩti-inĩ. Ngathĩti-inĩ ndio tũpata details zote. Sasa pore sana nĩ gũtigwo nĩ mama wanyu wa Naikuru. Ngai amũhe thayũ na mũmĩrĩri. Ngathĩti-inĩ. Igua kũhoya gwakwa we